Ahunjia manyara kanitha ũngĩ mawĩtaga marĩtwa bane bane. Rĩu rĩrĩa maiguire nĩ ndĩ associate na kanitha ũcio, rĩu kana moire monire tarĩ acirika ngwenda gwĩka. Koguo ndathire ngĩpinwo thima. No imagine athuri mena nderu na mĩbuto na niĩ ndĩna kĩnyatha. Kwaga hakiri. Nĩ ahonoki, nĩ ahonoki. Nĩo magũkagĩrĩra kabiri ona tikoragwo na rũu. Ĩkĩhana rĩu kwĩ rĩrĩ, gwĩ kanitha cia cikoragwo na cikaro. Maikaraga cikaro na cikaro icio nĩ cia ngoma, ndigũkũhitha. Ĩĩ nĩguo. Atĩ marĩkia gĩthomo ng'ania wa ng'ania ũtigwo. Ĩĩ nĩguo. Mũkĩhĩtania na mũndũ rĩ, ĩmũhĩtanie when you part ways, tiga ũtinda ũkĩaria ndeto njũru cia mũndũ ũcio. Tiga. Nĩguo. Gĩthaka gĩtarĩ hiti nĩ kĩnungaga. Amwĩrire atĩrĩrĩ, matha macini ĩrĩa ngoragwo nayo gatagatĩ ka magũrũ makwa rĩ, nĩ ya kũ-produce. Macini ĩrĩa ngoragwo nayo nĩ ya kũ-produce, ti ya gwĩka photocopy. Yes, nĩ ndamũgeithia mũrĩega eroreri aitũ, niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Semo K. Karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha studio. Mbere nĩ broti iria ndĩ nacio, na broti ici ndĩrakwenderia nĩ cia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. He mũgũnda ndĩratangathire just few weeks ago, mũgũnda ndakwendagĩria ciringi 160,000. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire andũ mende handũ hau mũno mũno na njĩra nene mũno, tondũ andũ arĩa mathiaga site ona ciathira maugaga niĩ njetherai haha. Na tondũ director nĩ ngĩonaga nĩ ahangaga mũno nĩgetha akorwo akĩ make sure atĩ customer o wothe witũ nĩ akorwo e satisfied. Ndĩna broti ciĩ hau, broti mũgũnda ĩka ĩmwe, just 1 acre, handũ hega mũno harĩa tũgĩthiĩ Kithioko, just 1 kilometer from Garissa Road. Na handũ hau nĩ hakĩtwo mũno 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 makĩria. Ngwĩciria nĩkĩo andũ marahenda ũguo, tondũ hau no ũthiĩ wake kamũciĩ gaku ga gũikara na ũseto immediately. Na hau ndanakwenderia broti nyingĩ mũno. Broti ici nĩ ciringi 160,000 cash, na installment nĩ 180,000. Wĩigĩrĩre deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Andũ arĩa marakoretwo makĩũria ũhoro wĩgiĩ handũ hau, ngũhope nĩ mũkuona video ĩno, na angĩkorwo hihi nĩ hĩndĩ waigua rita rĩa mbere, icio nĩ broti ci handũ hega mũno mũno, ĩtĩkĩra kũigithia na ithuĩ. Nĩ njũĩ producer nĩ agũthaka video ya handũ hau, nĩ ũkuona ũrĩa hahana. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ngwenda gũgũtangathĩra nĩ atĩ we wĩ mũciari, we wĩ mũyuthi, we wĩ mũthuri, wĩ mũirĩtu, wĩ mwanake, inyuothe nĩ ndĩrenda kũmũtangathĩra ũhoro wa maũndũ marĩa tũkoretwo twĩna namo gũkũ gwitũ, maũndũ mega mũno mũno mũno, tondũ nĩ nyonete andũ magĩteithĩkĩra gũkũ ũhoro wĩgiĩ kothi ya video shooting, video editing, photography, maũndũ macio mothe, film making. Tũkoretwo tũgĩtrain ciana, tũkamahe skills. Reke njuge nĩ skills tũramahe, tondũ woka gũkũ gwitũ by the way, na nĩ ngwĩciria nĩkĩo andũ makenaga mũno mũno gũkũ moka, practical nĩcio nyingĩ by the way, kũ make sure atĩ we nĩ wakorwo wĩ mũndũ atĩ ona ũngĩthiĩ handũ, ona wauma gũkũ ũthiĩ handũ hihi wandĩkwo wĩra, wathiĩ wanengerwo kamera na indo iria ciothe cirabatarania, ũrathiĩ immediately wambĩrĩirie ũndũ ũcio ũtakwamba atĩ kũgererio anga attachment kana kũgererio igeranio anga cia kĩ, anga reke ambe ikare mweri twambe tũmuone ũrĩa ahana, twambe tũmenye kana reke twambe tũmũtrain mweri ũmwe. Aca, actually andũ aingĩ mokaga gũtrainĩra gũkũ arĩa hihi mauma mathukuru na nĩ marenda rĩngĩ gũkorwo magĩka practical ici. Nĩ tũheanaga practical nyingĩ mũno mũno mũno. Ũguo mwana waku oka gũkũ kana we woka gũkũ, ti kũbahatisha, tũrakũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Akorwo nĩ cameras, nĩ tũragũbundithia na kamera njega, kamera cia kĩrathi kĩa igũrũ iria cirahũthĩka thaa ici. Hĩndĩ ndaugĩte kĩndũ ta red camera, kĩndũ ta black magic, ndakiuga ũguo no ngĩgugu nĩ ũkuona nĩ kamera njega. Maũndũ macio mangĩ ta gwĩka live streaming nĩ tũgũkuonia setup yothe ya ũngĩenda hihi hihi kuoya rwĩmbo, maũndũ ta macio mothe, ũngĩenda kũ make film, lighting, maũndũ ta macio mothe, ũngĩenda kũhũthĩra indo ta drone, ũngĩenda kũhũthĩra indo ta gimbals, hizo vitu zote tunakuonyesha hapa. Twĩna kothi ya full course ĩrĩa rĩu ĩna package yo yothe, na twĩna short course tũraheana ya mĩeri ĩyo, tũgakũhe basic skills, ũgakorwo atĩ nĩ ũramenya ũndũ ũcio. Ũngĩenda gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ waku ta ũyũ wa podcast, no ũhote kwambĩrĩria, kana no ũheo wĩra nĩ andũ hihi ũmoyagĩre. By the way, I have a student who was here, nĩ nyendaga kũgweta nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twachievĩte, na right now ndĩna ma atĩ ena andũ karũndũ arĩa akoretwo agĩcutĩra content ciao. Ũguo ndĩrakwĩra nĩ ũndũ mwega mũno mũno, na we wĩ mũciari nĩ ndĩrakwĩra angĩkorwo wĩ hau, mwana waku nĩ ara deserve kothi ĩno, tondũ maũndũ mothe thaa ici macokete social media. Gũtirĩ handũ mawĩra maya matarabatarania, gũtirĩ handũ kothi ĩno ĩtarabatarania. Wathiĩ kanitha-inĩ nĩ kũrabatarania mũndũ wa kuoyaga video kũu na gũstreamaga live. Wathiĩ mabiacara-inĩ andũ nĩ marabatara andũ a kũmahũragĩra mbica kũu na kũmoyagĩra video kũu na kũmamanĩnjĩra page ciao. Okorwo nĩ ũhoro ta rĩu ma event marĩa makoragwo mekuo, ũhiki, mohiki, mathiko, tũmĩeretho, maũndũ maingĩ mũno. By the way, this is very wide, na ngwĩciria mũndũ wĩkĩte ũndũ ũyũ no ũregire wĩra, by the way, tondũ ona ithuĩ rĩngĩ nĩ tũkoragwo twĩ loaded mũno mũno mũno, ũgakora nginya nĩ tũraremwo nĩ gwĩka event imwe. Na by the way, angĩkorwo wĩ hau na no wende gwĩkĩrwo live streaming, hihi wĩna function o yothe, no ũtwarĩrie na namba itũ ĩrĩa ngũheana. Ũguo angĩkorwo wĩna mwana waku hau nĩ ũkwenda oke gũkũ a train video shooting, video editing, maũndũ macio mothe, nĩ tũgũkũhe kothi ĩyo, agoka gũkũ tũkamwarĩria makĩria, tũkamwarĩria mũno na tũkamuonia benefit ya ũndũ ũcio, na nginya ũgathikĩrĩria mũndũ. Nĩ wega tũthikagĩrĩria mũndũ, ũkaigua gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma eke ũndũ ũcio. Ndiũ kana nĩ wanyita maũndũ ta macio ũguo. Akorwo hihi ena tũmĩthiĩre arathiĩ natuo tũtarĩ twega, mũkamwarĩria agatuĩka mwanake mwega kana mũirĩtu mwega. So inyuothe mwĩ karibu mũno gũkũ. Marĩhi nĩ tũbacĩrĩire mũno mũno mũno, na wenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre na 0724 33 3313, 0724 33 3313. Ũngĩkorwo mwana waku nĩwende gwĩka kĩndũ ta DJing, ona kosi ĩyo twĩnayo, kana skills icio no tũmũhe, baking, skills ta icio no tũmũhe, by the way. So ũngĩtũkinyĩra na namba ĩyo, nĩ ũkũheo ũhoro makĩria na maũndũ macio mangĩ mothe ũngĩbatara. Muko karibu sana hapa kwetu. Yes, karibuni sana. Siku ya leo tuko hapa na the one and only Bishop Shama himself, and we are here today. We are so blessed by the Almighty God. Amen. And we thank God for this opportunity and for this day. Ndige Bishop? Atĩrĩrĩ, how are you? I'm fine, I'm doing good. Wadirikania tũgĩka iti twacaragia idiomatic expression na ciugo atĩ ũkwandĩkĩra examiner ciugo nditũ athiĩ gũthoma achanganyikĩrwo. Ati I was Puzzled. thinking like a chameleon in a feeble thing. Puzzled, suddenly, immediately. Immediately. Rĩu mahĩtia ĩ nĩ ũkacihũthĩra tu ũtekũmenya ũrahũthĩra nĩkĩ, atĩ ũrenda gũcikea, ũrenda gũcikea. Oh, ũgacihũthĩra kũrĩa gũtagĩrĩire. Atĩ examiner Ndanacihũthĩra. Examiner ekũhũthĩra dictionary ũgũire rĩo. Ũkandĩkĩrwo 02. Because the purpose of language is to communicate. Yes. Nwanyita? Ũrenda kuga ndina communicate? No, you are communicating, you are trying to communicate, but you are reminding me all the days, eh? Yes. And for that matter, Simon, tũraruta wĩra mwega. Amen. Ti ngundi tũragũtha. Nĩguo. Yesterday I was privileged to meet mũirĩtu twathoma nake Jomo Kenyatta High School over 40 years ago. Yes. What years? What do you mean? Aranyona, akarora, akauga, "Oh, tiwe twetaga Bon K?" Aya. I met this lady, she is called Rosemary. Rĩu niĩ nature nĩ yaharacĩte mũno. Ndarĩ mũhĩnju mũno ndĩ Jomo Kenyatta. We also connected with our former deputy head, not deputy principal, etagwo Mrs. Kamau. Ĩ nĩguo. Na Mrs. Kamau, reke ngwĩre, oĩ ciana over 1000 na marĩtwa na admission. What? Admission yakwa yarĩ 168. Rĩu akũgwetaga na akagweta admission. Rĩu nĩgetha ahote kũndirikana rĩ, ndĩragwetire admission yakwa. Nĩguo. She's aging, she could be or above 70. Nĩ twamũgeithia mũno, nĩ fan witũ. Ĩ, nĩguo, Kũrĩa nĩguo. Mombasa Rikoni. Nĩguo. Na arĩa ndaririkana, yesterday, guy, it's amazing. Nĩguo. Nĩwe mũirĩtu ũretwo Rosemary. Ĩ nĩguo. Ndĩ form 2 rĩ, o hĩndĩ ĩno ndatiga gũtuĩka mũno rĩ, okire akĩndunya gĩtĩ. Nĩkĩ? Narĩ form 4. Watunywo nginya nĩ mũirĩtu. Ndatunywo nĩ mũirĩtu, no nĩ arandunya tondũ arĩ captain. Arĩ captain. Ĩ rĩu wona mũndũ wĩna ĩtagwo tai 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 ndune, ũkamenya nĩ gwathũka o rĩmwe. Ĩ nĩguo nĩguo. Ĩ akĩndunya gĩtĩ. Ĩ na akiuga nĩ gĩake. Ĩ rĩu connection yanjĩrĩirie atĩa? Ũguo. Ũguo. Nĩguo. Na still ndĩracoka ndĩraririkana arimũ angĩ. Matũthomithagia. No rĩmwe arimũ nĩ metuaga tũkaitwa mwanya. Kwanza ta he wetagwo Mr. Kimani wathuire mũno. Ndũngĩmũgweta marĩtwa. No ndĩmũgwete we Mr. Kimani. Niĩ andikũgweta to matianjĩkire wega. They subjected me to mob psychology. No no wauga. Ta rĩu niĩ he mwarimũ watũmire, mwarimũ wa gĩthũngũ no wahĩtĩirie twĩ high school. Was she Miss Mary or something? Niĩ nĩ ndagũire gĩthũngũ nĩ ũndũ wa mwarimũ ũcio. Niĩ nani ndagũire gĩthweri nĩ ũndũ wa Mr. Kahara. Mr. Kahara Engoshuro Primary School. Ĩrĩa watũmire mene gĩthweri. Na menye ndagwĩte ndarĩ na C+ ici ingĩ ndagũthĩte A. C+. We warĩ mũũgĩ. Ndarĩ kanyũi. Ndarĩ kanyũi brother. Ngacura kĩgeranio kĩnene ndatongoretie mwaka ũcio. What do you mean? I was the best student. Okay. No tone ngacura Bahati zone. Composition yako yagĩthomagwo nationally. This has been amazing week. Na ndĩracemania na mũthuri ũmwe ũretwo Reverend Mwangi. Okay. Mwangi nĩ ũraheire namba cia Rosemary. Mwangi rĩ, mandimaire kwaragia gĩthũngũ nĩ ũndũ wakwa. Waigua ngĩtwo Bonke wa Jomo Kenyatta High School. Na tũgeithie fraternity othe a Jomo Kenyatta arĩa me muoyo. You know it's amazing. Atĩ over 40 years. Nĩguo. Nĩ ũgũcemania na mũndũ mwathomaga nake cukuru. Twathomire head teacher witũ principal wetagwo Mr. Gill. Mr. Gill. Karathinga. Ũcio nĩ gwĩka ti mũkĩrĩa, ti mũgĩkũyũ. Arĩ karathinga. Those are many years. Many, many years, my brother. Nĩ wĩingĩ. Na niĩ rĩ, nĩ ndakontrolaga Jomo Kenyatta. I had a spiritual authority. Nĩguo. Ngoya cukuru ũguo ngamĩcontrol. Imwana ikĩenda gũcina school bus. Twarĩ na kabathi kamwe karĩ X KXF. No gatũraga. Nĩko kahurumbarũ gaku rĩu. Rĩu mendaga gũcina mbathi ĩyo ngĩmagiria. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo ndĩramagiria ndĩ form 2. We? You see that? Nĩguo. Rĩu harĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ arimũ ĩ, nĩ manjũkĩrĩire mũno. Nĩguo. Because twakorirwo twahingũra nyamũ ĩtagwo school bulletin. Rĩu news iria ciothe itrendire. Rĩu ũgakoraga yakwa nĩwe ĩratũrendi harĩa igũrũ. Bonke, Jomo Kenyatta, Bonke. Arari Muthaite High School. And over 200 souls came to the Lord. Rĩu nĩ ngĩciria tondũ ndathiaga na journalist. Twarĩ twanjĩtie kĩrabu gĩetagwo kĩa amemerekia. Okay. Rĩu we used to go outside. Ngĩciria atĩ nĩ kaũndũ kega rĩ, gũtũrendi kũu. Koguo bishop gũtirĩ hĩndĩ atũrendi. Nĩguo, ambirie gũtũrendi tene. Niĩ ngĩciria nĩ kũhũrĩrwo rũhĩ. Ndetirwo nĩ arimũ. Na ndũraga nĩ ndamarekeire. Nĩguo. Ana atatũ makĩnjikaria. Yarĩ laboratory. No marĩ na beef na kanitha wa Crisco. Okay. To nĩguo ndakoretwo ndathoma. Rĩu marĩ kanitha ũngĩ wa mbara. Tige tũkanjĩre nĩ ũgwete. Okay. Kanitha ũyũ wĩ mbara ũrĩa mũthiĩ ũtũraga na mbara. Tũgwete ũguo mũndũ ũmenyaga nĩ mbara. Ndaũmenya. Nĩwamenya? Na tindi. Tindi. Okay. Rĩu ĩ, nĩ wa kĩroho, nĩ wa kĩroho wa mbara. Mahunjagia injiri ya mbara. Okay. Rĩu marĩ na beef na kanitha ũcio. Ndũĩ amanyarara, ahunjia manyarara kanitha ũngĩ mawĩtaga marĩtwa bane bane. Rĩu rĩrĩa maiguire nĩ ndĩ-associate na kanitha ũcio. Ndũĩ kana monire tarĩ acirika ngwenda gwĩka. Koguo ndathire ngĩpinwo thima. No imagine athuri mena nderu na mĩbuto na niĩ ndĩna Kenyatta. Kwaga hakiri. Nona? Ũragio, who are you? Who do you think you are? You see? Oye. They just demoralized me. Na ndarĩ na favor nene mũno na cukuru. Nĩguo. Such that ndarũgama na niĩ ndĩraugĩrĩrio, angĩ matiraugĩrĩria. Nginya arimũ. Ona arimũ arĩa mahotaga kũresonate na niĩ rĩ, nĩ ta mwarimũ wetagwo Mr. Sakwa. Wathomithagia ati. Rĩu tacio nĩ andũ ega nĩ ũgwetaga we. No arimũ acio nĩ mahĩtĩirie. Because ĩyo ndĩtagwo counseling. Nĩguo. Nĩ kũnina. You know when you have a seed of greatness, you'll be attacked. Nĩ ma. Na rĩkorwo no mwarimũ ũmwe tu wangorire. And I will say this. Nĩ ũkora marĩ othe. Atatũ. Na accusation ĩtarĩ na kũrĩa irĩ. Oye. Atĩ nĩ ndĩrahoera andũ. Nĩ bundithĩtie andũ gũthiĩ kũhoyagĩra manyũmba marĩa metagwo, twathiaga kũhoera, etagwo powerhouse. Okay. So I would recruit people to become intercessors. Oh. That was a big problem. Which recruit? Kuma recruit kumera uria kumfundithia uria kuhoyagwo. Niguo. Eh. Who has given you that authority? You think this school is your church? Those were the allegations. Eh. But I thank God for one brother. Ware ndagitari haria maili 10 umuthi America. Okay. Brother ucio na nierega kunjikeria kanyamu. Very dear brother. Niguo. Wa Maiba. Akoragwo kure ni ndagitari. Okay. Massachusetts. Ni ndamuheire rugano ruu akinjiguira tha muno. Niguo. Na akinjira, brother, don't worry. Don't worry. Niguo. Be encouraged. No igwe thina wakwa ti kunyua bangi. Ni kuhonoka. Kuhonoka. Niguo. No ni kuri andu makoire mathokoa mathuire oro uguo tu akomena oro uguo. Acio ti ati na riu undu uria bani ri. Ti kabiri. Ni ahonoki. Ni ahonoki. Nio magukagirira kabiri ona tikoragwo na ru. Ikihana riu kwi riri gwi kanitha cia cikoragwo na cikaro. Maikaraga cikaro. Na cikaro icio ni cia ngoma ndigũkũhitha. Niguo. Ati marĩkia gĩthomo ng'ania wa ng'ania ũtigwo. Niguo. Wandĩkĩrwo marũa. No tangathwo. Nanyita. Nĩ kũronekire mũithikiri ũrũgamĩte gwaku. Mũithikiri kũrũgama gwaku. Ũtarĩrie nĩ waũ. Na nĩ mũronetwo mũrũgamĩte na ndugu Manase. Kandi ũgĩcagi kandi primitive way. Yaani kũrũgama tu na ndugu Manase. That term was a hell for me. Okay, nĩ ndathiĩte off board gũkĩhunjia mũno. Niguo. Na ngamĩkĩrĩtwo. Yayi ũrauga atĩa ona ndĩragĩcemanirie bado ĩno ĩrarĩ wiki ya connection ya andũ arĩa acio twathoma nao. Ndĩracemania na Sister Pauline. Sister Pauline rĩ nĩ nĩ ũra introduce kwĩ mwarĩ wa nyina gwĩtagwo Martha. Tũkũmũgeithia kũrĩa Naikuru. Martha arĩ chair lady wa Christian Union Naivasha. Rĩu ndahotete gũ connect na kũnyitana na andũ ta acio. Na nĩ ũndũ wa charisma ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wakwa ndĩmĩte yarĩ charisma rĩ ndingĩacagũrirwo ciu heo any post. Okay. Because I was a big threat. Okay. Ndikarora. Not because I was a good Christian, but I was a threat to you know, to some people. Nikio wonaga andũ amwe ahunjia wĩna kiugo wĩna call no ugatura rungu rwa kundu andu acio monaga wi threat matingikuhe handu ndungiheo handu. Na ni ma makanitha-inĩ maingĩ nĩ kwahana ũguo na favorism. Rĩu niĩ ruo rwakwa rwakĩanjĩrĩirie kũu, my brother. So I was remembering those stories, but today I can laugh. You know what, roho mũtheru akoretwo akĩbundithia atĩrĩrĩ, mũngĩhĩtania na mũndũ rĩ, ĩmũhĩtanie when you part ways. Tiga ũtinda ũkĩaria ndeto njũru cia mũndũ ũcio. Tiga. Niguo. Gĩthaka gĩtarĩ hiti nĩ kĩnungaga. Koguo rĩrĩa tũrakũrĩ kwĩra indo kũu ciage kũrĩa. Ĩĩ nĩ ciage gĩa kũrĩa. Mũtũrĩre ũyũ nĩ kũrĩ hiti. Niguo. Ĩĩ nĩ kũrĩ hiti. Iria ikĩrĩaga gĩko. Iria ikĩrĩa. Niguo. Rĩu ũtungata-inĩ ũyũ twĩnaguo rĩ, niguo, hiti ici no irĩtumaga thutha ikarora kana nĩ tũkũgũithia guoko. So Simon, memories are made of this. Niguo. Tondũ nĩ ngũririkana ona Krathinga nĩ augire njehererio school fees ya tamu ĩmwe. Twarĩha mbeca cigana? 450. 450. Ĩĩ. Ndomu nacio twarĩhaga okorwo nĩ boarding 900. Okay. Na nĩ ciagaga. You see that? Ciagaga. Niguo. We Rĩu andũ aingĩ arĩa mangĩhota gũ connect na ndungata ĩno rĩ, I was harassed by life. Niguo. Harassment nene mũno. Okay. Kamwana karĩ karaihu kona njuĩrĩ yahana ũguo ya kĩmira ya kĩborana. But the gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio there were good people. People who really supported us. Okay. Nĩ cukuru ĩyo yarutire andũ a bata mũno. Ndĩraririkanaga andũ arĩa twathomaga nao. Ũkona nĩ andũ a bata. Andũ a bata. Ta rĩu ona a bata mũno. Nĩguo. We thank God. Okay. Tona ta wĩna ciũria ũrenda kũnjũria ũrĩa ũrandora. Ũu no wa make wega nĩ gwĩka atĩ nĩ gũ comment ũndũ ũndũ ũcio. Na ngwĩciria no maũndũ magĩthiaga macenjetie. Na nĩho ngũkwĩraga mũngĩkahĩtania na mũndũ okorwo nĩ mũthuri na mũtumia rĩ, if you want to heal, angĩkorwo nĩ ũkwenda na Ngai akwambararie rĩ, nĩguo tiga ũtinda ũkĩaria maũndũ moru igũrũ rĩa mũndũ ũcio mwaikaraga nake. Nĩguo werũ ũtarĩ mwega ndũgwetagwo kaingĩ. Okay. And that is what we call maturity. Nĩguo tarĩu ona ũngĩrũnda mũndũ mũrũnde ndoro-inĩ rĩ, wĩ mũndũ mũũgĩ ũtakĩagĩrĩirwo kũmũkomera, wĩ kũhaka ndoro. Nĩ ma. No nĩ kũrĩ rĩu ũkũmũrũnda na amũkomere. Amũkomere. Nĩguo. So you become more full because we you know rĩrĩa mwarĩ na mũndũ ũcio rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mwekaga nake. Nĩguo warega kũmaria nĩkĩ? Ndwamaragia. You know he kĩndũ twĩtaga missing in action. Nĩguo nĩguo. Missing in action ĩngĩaga rĩ, mũndũ nĩ acaragia kwĩrĩhĩria. Very true. And I've always said that weak people revenge. Yeah. Weak people revenge. Very Enda true. kwĩrĩhĩria. Gũtanish rĩtwa rĩa mũndũ kũ make sure mũndũ ũcio atĩ nĩ anunga biũ. Nĩguo. Ũkamũhaka gĩko kĩa biũ. Rĩu nĩ rĩrĩ nĩ ũcokora. Ingĩwĩta ũcokora. Ũcokora wĩ mũndũ mũgima. Nĩguo. Make sure nĩ wanungia rĩtwa rĩa mũndũ. Nĩguo nĩguo. Na mũndũ ũcio rĩngĩ rĩ, no beef tu mwĩ nayo gatagatĩ gaku nake. Nĩguo. In this life ndakwĩra gũtiagaga hiti. Nĩguo. Cia gũikĩrĩa kĩrĩa kĩũru. Okay. And there are people who are specialized na gũcaria gũkũbuata harĩa wathuria kwanza hau nĩho makenaga mũno. Na rĩkĩo Gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, mũthuri mũgĩ ndamĩaga mothe nĩatigagia ma rũciũ ma rũgendo. Nĩguo. Rĩu ũkĩaragia maũndũ mothe marĩa moru. Nĩguo. Tondũ thũ ciaku nĩ igakorwo nĩ ikoya mĩtĩ ĩyo cianjie gũkũhũra nayo. Nĩguo. Ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga mũno rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gender. Nĩguo. Mũtumia ngatha rĩ, ndarũaga na arũme. Okay. Ũngĩona mũtumia ũrarũa na arũme, nĩguo, kanua kanua nĩ nyakang'a. Nĩguo. Nĩ wanjita? Kanua papa papa kenua. It doesn't matter kana nĩ siasa kana nĩ kĩĩ. Nĩguo. Mũndũ nĩ aikare rĩni yake. Nĩ gũtirĩ mũtumia ũngĩrũgama atarĩrie ũrĩa kũruagwo. Ndangĩtarĩria, no nĩ kũrĩ metua imenyi. Ndũngĩtarĩria. Wĩ mũtumia ũgĩta mũndũ kĩhii, uko nje ya maneno. Kĩu ti kiugo kĩega. Icio ciugo ciaragio nĩ andũ magĩcana bangi. Gũcana bangi. Those are bad things. Ona rĩtwa rĩu ndakĩigua. Nĩ rĩcong'i, nĩ rĩcong'i. So nake mũndũrũme rĩ, ngamini ndarumanaga naka. Na warũme arĩa ũkoraga mũndũrũme nĩ arũma mũndũrũme ũrĩa ũngĩ kĩhĩ. Tigana kĩhĩ gĩkĩ. Ũcio no premature personality. No premature personality. In short, in this life okorwo nĩ ũkwenda Ngai akũrathimage rĩ, kanua gaku nĩ karagie wega igũrũ rĩa andũ. Na ti kuga andũ matigũkũhĩtĩria. Rĩu ndũngĩikania na araika. Andũ megũkũhĩtĩria na makũhĩtĩrie mũno. Very true. But you let it when you forgive, you let a prisoner free. Very true. And you discover the prisoner was you. No rĩu tondũ ministry nĩ itiganĩte, no ũcagũre gũtuĩka hiti ya kũrĩa gĩko. Nĩguo. Puthu, indo iria puthu. Nĩguo. Ũreciria Jesu aretana hiti rĩ, uga fox. Ĩra mbwe ĩyo, kwanza arametire mbwe. Ndĩ gũkũ matukũ atatũ. Kũrĩ kũkona mabici. Nĩguo. Wĩra wao nĩ mĩtugo ĩyo. Nĩguo. So Ngai nĩgetha akũrathime tondũ Ngai aroraga ngoro. Nĩguo. Nĩkĩo maandĩko marauga thĩinĩ wa Ibrania tũrute mũri wothe wa ũũru. You see, tũrute mũri wothe wa ũũru ngoro-inĩ citũ. Nĩguo. Tondũ ũũru ũcio nĩwe ũrĩaga. Nĩ ma. Kũrĩ andũ mangĩkorwo maina intention njega ya gũgũteithia, no mahũthĩre njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nona? Tondũ ta rĩu no ũkĩreprimand mwana, ndũngĩta mwana mbere ya andũ wanjie kũmũkũma. Nĩguo. No nginya ũthondeke ndaraca. Kwanza ciana cia thikũ ici rĩ. Ĩni. Mũno ũcio ona he mũndũ tũkwaragia nake rũcinĩ. Ngamwĩra arathondeka rĩu mũirĩtu wake wa mĩaka 18 nĩ mwana. Ngamwĩra ũcio ti mwana. Ona gũikara gwaku rĩu nĩ kũ decide ara decide kana nĩ gũikara kana ndagũikara. Exactly. Na he video ndĩrorire gagĩtire Bishop. Ũmenye ũrĩa bũrũri ũthũkĩte. Ndiũ kana nĩ gũthũka kana nĩ kwagĩra. Nĩ kũrugwo ũrarugwo. Nĩ kũrugwo. The world is cooked. Whereby there was a guy like 2 weeks ago areyoire ga video. Ga selfie, a selfie video. Kairitu ge thutha wake. Akira andu ndimuona kairitu karia murona haria. Kairitu karia ndakora gakirio ni thuraku. No ndingĩgateithia tondu ingĩhĩtia ngorwo ndikehutĩrĩirie nĩ ũthiĩ kamĩtĩ no garũrĩrwo ihĩtia tu rĩrĩa arekire nĩ kuoya ka video. Tũrauga werũ ũtarĩ mwega ndũgwetagwo mũno. No nĩ mũndũ nĩ ekwenda kwĩmenyera matukũ marĩa tũrĩ tondũ ũcio nĩ mũtego. Rĩu angĩrathire arute mwana ũcio nguo ta imagine ũkĩigĩrĩrwo na tene aga gũtiarĩ maũndũ macio. The world has become so hostile kwanza kwĩ mwana wa kahĩĩ. Very very hostile. Nĩguo nĩ ũkũigĩrwo mũtego nĩguo na nĩ ũgũtĩmĩra njera. Ona mabũrũri ma rũraya rĩ arũme aingĩ matikona mũgambo hau nĩma ona ti arũme aingĩ arũme othe makoragwo hakuhĩ othe makoragwo mahoreire tondũ ũngĩhĩtia ũgũthũke rĩ thigari nĩ cietwo. Nĩguo na cietwo menye we mũndũrũme ũkoragwo wĩ mwĩkũĩrwo. Ona ĩngĩkorwo nĩ kaũndũ kanini tu, you don't shout to your wife. Nĩguo nona gũkũ twĩna wĩyathi wĩ igũrũ mũno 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 atĩ nginya nĩ ũkũmũgũtha rũhĩ. Ũkũmũgũtha rũhĩ kũrĩa ũtĩmagĩra njera we nginya kũmũforce ta rĩu. Do you know ona kwaga gwĩkĩra mũtumia waku joint account nĩ harassment. Na ndamenyire ta rĩu nona nginya ta rĩu thaa ici wĩ mũthuri ũkorwo nĩ ũrabatara wĩna merirĩria ma kĩmũciĩ ũthiĩ tu mũtumia akwĩre no ndũngĩmũrazimisha nĩ agũgũcu. Ona ndaiguire atĩ ta rĩu thaa ici ndĩ mwanake ingĩcogotha mũirĩtu anjĩre ndũkanjogothe rĩngĩ ndĩmũ-insistire. That is a threat. He kanda ndata yakwa mũno narĩ mũini nĩathire America. Twainaga nake kakara ici twainaga barabara na ararĩ na karwĩmbo kega ĩ kwao nĩ Nyahururu. Mwanake ũcio rĩrĩa athire America rĩ nĩ ohirwo njera mĩaka 20 nĩ ũndũ tu wa kũrũgamia mũirĩtu barabara. Okay. Makĩaragia nake mũirĩtu athire akĩmũthita na etwo igoti-inĩ mũirĩtu ndokire tondũ nĩ akũu nĩ mohĩgĩrĩire mũno. Rĩu mwanake ndonire mũndũ wa kũmũtetera njera mĩaka 20. Wa wanyita nĩguo rĩu ũkiuma gũkũ ũgĩthiĩ mabũrũri ma nja tiga pang'ang'a wambe ũcokie mũting'o haha nĩ ũgũtũra njera. Nona gũkũ thaa ici Bishop ta rĩu we thaa ici tuge atĩ ona wĩ mũthuri ũguo ma wa kũhega gĩtĩo rĩ ũngĩthiĩ na njĩra ũguo ũcemanie na kairĩtu mwana mũirĩtu ahĩngwo agwe we nĩ ũkũmuoya atĩ wambie kũmũhũra? Aca ndingĩtĩkĩra. Ndiakwĩire rũgano niĩ ndeka wĩra mwega ndĩreciria nĩ wĩra wakwa ta mũciari kũruithia anake. Ndatigirie hanini tu tiga nĩ Ngai waingĩrĩire. Na anake amwe rĩ me over 18 years. We tiga mokire makĩrehwo nĩguo ingĩarĩ njera Nyahururu. Ona ũrorio kĩũria ũkona nĩ ma nĩ ũhĩtĩtie ũramaruithirie wĩtau we na nĩ wega ũgwĩkaga. OCS anjũragie ndũĩ mũndũ ta ũyũ aigana ũna no akue nĩ mũtu kana kwa matiĩkaga ũguo. O ciana ciaruaga na thikũ 8. Rĩu ndathiithĩtie mũndũ ng'ima ndũngĩakĩmũrĩ cokora mayũka makĩnjĩra kũmahoya rĩ ngĩmera rĩu kũmahoera ti kũmahoera kũmatwara thibitarĩ na ndahũthĩrĩte mbeca ciakwa. But I thank God tondũ wega nĩ ũrĩhaga tondũ mwanake ũcio rĩu ũmũthĩ nĩ anake nĩ andũ agima nĩ athuri. Family ĩmwe nĩ ĩgũcoka ĩkanjĩtĩra kabũri no matiranjĩra nĩ gakĩ kagondu kumbe karĩ gakũhera. Ndakoya rĩ tiguo macokire kũnjĩra nĩwe waruithirie mwanake witũ. Okay tondũ nĩ megũrũkĩtie. Kwĩgũrũkia. Okay. Ndarumĩtwo ĩ rĩu ndorĩtio ciũria nginya ũkaiguaga kaĩ njĩkire atĩa we wĩ mũtiri kana wĩ mũhunjia we kana wĩ mũtiri. Kiugo kĩu nĩ ndaiguire kĩanjũka ũru mũno. Hihi nĩguo ũrĩtiraga ciana citũ. We wĩ mũhunjia ti kaĩ mũhunjia kaĩ mũtiri. Kai kwanza nũ ũrĩtiraga ihĩĩ. Nũ ũrĩtiraga ciana citũ. Kai ndũkĩrogote othe me gũkũ. Ũguo no ũthiĩ wĩka wega ta rĩu werirwo ta rĩu ũmũthĩ ta imagine wone watchman na ta rĩu kũrarĩ heho rĩ wĩcirie kuoya cai na thermos na kĩbũyũ ũmũtwarĩre ũngĩtwo mũici no wĩriche hau kĩu no ũrũge na nĩwe ũreka wega no watchman ũcio ona tiga ũguo thaa icio na kũhe mũndũ kĩndũ akĩrĩ kĩrĩa Mundu aguka ati no amuhe kindu ambie kuga nda yakwa. Riu ni aranjiraga andu aingi nguo cianyu ciakura cinai. Ĩĩ nĩ ma. Cinai ũkũhe mbarĩ cianyu gũtuĩke nĩ wahoire ngoma kuma rĩrĩa wamũheire nguo ĩyo rĩu atũraga ona ndonaga wĩra na no ihana ũguo. So people andũ nĩ matuĩkĩte a gwĩkũana na kũmenana na kũnyararana. Ĩĩ nĩho tũrĩ. Rĩrĩa kwagire discipline atĩ ciana nĩ itihũragwo, the world has changed. Nĩguo. Kiria Bishop hau he handu wahutia na no nyende tũrĩre raini ĩyo hanini. Ũhoro wĩgiĩ ta rĩu no ũhe ta rĩu ũguo no ũhe mũndũ nguo. In real sense no ũhe mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkĩra nguo yake ũkorwo umwo thutha nĩ maũndũ. Eni. Eni. Ndũĩ nguo represent nguo representaga mũndũ na nĩ point of contact. Okay. Ya mũndũ. Okay. Dana bless mũndũ na nguo actually. I remember ngĩhunjia All Kalau. He mũthuri ndarutire cati ngĩmũhe. Mũthuri ũcio aitire maithori. Ĩĩ na mũthuri ũcio nĩ atongire mũno. Ĩĩ later on nĩ anjaririe. You know, you remember the story of Elijah and Elisha. Nĩ nguo nĩ gĩtamo iria kĩnengere gĩthiĩ gĩkĩigĩrĩrwo mwana. Ĩĩ nĩguo. Akĩhona. So nguo ici twĩhumbaga ona mũndũ ta Petro mahũthagĩra ngacibũ. Those are point of contact. Ona Elijah nĩ atigire Elisha nguo. Ĩni ona arogi mahũthagĩra indo icio nĩkĩo imwe ciyagwo. Oh. Ĩni it's a point of contact. Ĩĩ ta rĩu ũrĩa tuonaga nginya matũra nĩ kũrĩ itũra ũngĩthamĩra rĩage gũgwĩtĩkĩra nyũmba maũndũ ta macio. Ĩĩ tondũ kwĩna territorial demons. That's why tũ dedicataga nyũmba na tũkarĩria tũgeta mũndũ wĩna spiritual authority. Na nĩkĩo no ũtanathiĩ gũsettle kũndũ you need to do due diligence, wĩke spiritual mapping ya itũra rĩu. Nĩguo. Ĩĩ. Yes. Nĩguo. Kũndũ ũngĩthiĩ ũkore magui maingĩ mũno. Ĩĩ gũkĩra kwĩna roho wa ũmaraya. Roho wa ũtharia wĩ kũu. Koguo you know, are you able to overcome that? Yes. Nĩguo. Ĩni. Ĩni. Okay, okay. No wega kũnyita handũ hau. Ũguo rĩu thaa ici Bishop ũgũcoka gũikare atĩa? Tondũ ta rĩu rĩ, it is very risky. Ta rĩu rĩngĩ ũrĩa rĩngĩ ona wĩ counselor. Do you think it is safe rĩngĩ mũtumia nĩ akũrehera mwana wake wa mũirĩtu mũkancu ofici-inĩ yaku? Rĩu mũndũ ũcio ũkwenda gũikare handũ open to rĩu ona tiga mwana wake onake we mwenyewe makorwo aingĩ marĩ mĩtego. Ito no etarũrĩre ngume. Nĩ mĩtego angĩ nĩ mĩtego ona angĩ aragũtest na mbia nĩgetha agũcarĩrie ũrĩa gũgũcambia. Oh. Ĩni. Koguo mũhunjia ndũgecirie atĩ we're safe. This is why sometimes it's good, it's good to be in an open field. Ahunjia mehingagira ngari-inĩ nĩ ũgwati mũnene. Kwanza na hemu reke nguhe ka incidents fulani ka happenire muthuri murata wakwa ni muthuri hete gitio. Muthuri he taru ni kuringana na uria unjui Bishop ri he undu ungiigua wakwa uge ai ni ma no ngutetere riu ri koguo ni andu marenda kumuthukiria ritwa tondu umenye ringi naguo wiru uria ukoragwo na andu taru uguo ringi ukaga gukuhe mundu gikuona guku amenye riu ni ndiramuthukiria ritwa makamutumira mutego na magutuma muiritu na muiritu uyu ri ni arenda tu mathie handu mariri agakihoerwo no ndeto iria ciacokire kuma hau riu ona muthuri ucio aremirwo ni kwiyaririria na tondu ni murata wakwa ni ngumu confront ri anjiri ni Simon ndikwaria ndeto icio no Ngai nĩakeyonania. It's true. Riu kona maundu ta macio mitego ndiagaga no riu mangĩ rĩ nĩ igeranio cia natharĩ imwe nĩguo nĩ natharĩ tau niĩ ndũngĩendaga na mũtumia kĩu nĩ hĩtũkĩte tondu wa mbere ona to kũhonoka mĩaka nĩ ĩrarega nĩguo wona I don't want nĩ indo itekwenda kwenda ndĩnacio nyũmba nĩ njiganĩtie I don't want nĩguo na koguo that one it's not possible with me nĩguo no ruo mundu o mundu ri niona Jesu ategirwo na mitego ĩtatũ and he overcame the fresh the pride of life nĩguo the lust of the eyes and the lust of the flesh rĩrĩa eragwo acenjie mahiga matuĩke mũgate nĩma rĩrĩa eragwo etugutanie kũrĩa araika nĩ megũkũnyitĩrĩra rĩrĩa erirwo atĩ kũrĩa itũra rĩrĩa nĩ ngũkũhe nĩ niĩ ndombirio ngĩndurĩria maru this pride of life. Yes. But Jesus overcame. Koguo nĩ wega kũmenyaga na kũhoyaga tondũ nĩ tũkĩhoyaga ndũgatũtware magerio-inĩ nĩguo tondũ kwĩ magerio ũtangĩ Utangĩtiria ta rĩu ona no ũkorwo we ndũrĩ na thĩna tondũ wahonoka rĩ kĩrabu ngoma ndangĩkuona kuo. Ĩĩ nĩguo. Koguo nake ngoma ti kahĩĩ nĩ mũũgĩ mũno. Agũtũmagĩra mũdada. Ĩĩ ngoma ti mũhika na ihu nĩguo Kamaru atwĩrire. Ĩĩ ngoma ti mũhika na ihu nĩguo. Atĩ nĩ egwĩtio mbũri ya mũruru ya kũhota mĩruru. Ĩĩ ngoma oe biũ nĩ mũgongoni. Na nĩ kĩndũ ta kĩu. Ta magongona ngoma. I mean caitani. Rĩu caitani ti mũhika na ihu. Nĩguo. We rĩu ũhoro ũcio wa kuga atĩ anga mbũri ya gũtira nyondo rĩ caitani ndekwenda kũgera kũu. Kani oe biũ. Acaragia kabanjũ. Agĩthiĩ agĩtesta ndokĩ. Akiũi. Gĩtha ũkahandwo ithigĩ na mwate na harika. Kenete mũno akainia mũchinji ũguo akauga ĩ ndĩkuo. Ĩ ndĩkuo ndĩ mũchori. Chomorete ũkarĩa wanga. Atĩ ndauga atĩ caitani ti kĩ? Ti mũhika na ihu. Ngambũri ya gũtira nyondo. Atĩrĩ ndekwenda mathogorana macio. Maũndũ mena magĩ. Direct. Arathiĩ direct. Kũndũ ũtangĩmwĩkũĩra ũrona mũndũ nĩ fresh. Nĩguo. Mweupe kama pamba. You know he masquerade as an angel of light. Nĩguo. Ndokaga ũguo ĩtuĩte caitani. Otherwise ndangĩ achieve. Nĩguo. Akũri no mbere matũinĩire rwĩmbo na ndĩ marĩ no nguo nĩmaugaga caitani atuĩkĩte professor. Na rĩu ehithĩte rungu ndũkamwĩte rĩtwa ndũkamũmenye. Nĩguo. Otherwise caitani angĩkĩhingũra kanitha wake andũ othe nĩmamũtambũra. Very true. Oka agathoma hamwe na ithuĩ. Gwatuĩka nĩ gĩkunũrwo no agakunũrwo agatuĩka pastor. Nĩguo. Ona agatuĩka archbishop hau mbere hatirĩ gũkĩra. No nĩ caitani wa biũ. Nĩma tondũ agĩũka auge niĩ nĩ niĩ Lucifer. Rĩu gũtirĩ ũngĩenda ũhoro wake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkuhĩrĩria. No agĩũka akwĩre ndĩ ndungata rĩ ndĩ ndagĩtarĩ rĩ ũkũmũigua biũ. Bishop ngũrie kaũndũ kangĩ ndĩugĩte nĩ gũkũria rĩ kũringana na ũrĩa ũguo tũrauga maũndũ mathũkĩte thikũ ici rĩ rĩu nyingĩ na anga nĩ ndoya mwerekero ũngĩ. Na he hĩndĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ mbeca tũkauga mbeca nĩ cihũthĩkaga mũno na maũndũ maingĩ. Ta rĩu he hĩndĩ ndonaga andũ makĩ discuss ka icio tigakũnengerwo mbeca ũguo the best way kaba gũtũmĩrwo mbeca na M-Pesa. Do you think mbeca atĩ nĩ cikinyĩte hau? O mũndũ agakũnengera nĩgetha akũnage. Ndĩona icio ciaingĩra M-Pesa-inĩ irio na raini. Okay. Because the key word is nĩ nongorie. Oh. Ĩni. So you should not worry. Na nĩkĩo andũ amwe a tene andũ a Ngai arĩa mekĩraga nguo cia white rĩ moyaga mbeca magacithahũra magaitĩrĩria maĩ. Ngwĩciria nĩho tũkinyĩte. Ũkarĩria nginya mbeca icio. Ndũĩ rĩrĩ mbĩa ndĩũragagwo nĩ mũtego. Yũragagwo nĩ kĩ? Nĩ kanyamũ karĩa gaikĩtio hau ka bait. Ona ti ka bait. Nĩ mũcingo wa nyama. Ona ti nyama yũragaga mbĩa. Nĩ mũcingo ĩthiĩ ĩkĩnungagĩrwo ũguo. Ĩĩ nĩguo. Ĩgĩkinya ho ĩtarĩ ĩrarũma rĩ ĩkanyitwo. Ĩĩ nĩguo. Ona ngui ndĩrogagwo na thumu. Ĩheagwo nyama ĩgekĩrwo. Ĩĩ nĩma. So the devil is so cunning. Koguo akĩenda gũkũraga rĩ nĩ egũkũhũthĩra gacĩra keho na no akũhenia nĩ taithi arakũne. Ũiguĩte nĩ taithi nĩ ũgũkĩona njĩra nene mũno. Na ĩgoka na njĩra nene. Mũrata wakwa Dennis Mutara rĩ, he's a very dear brother. Nĩguo. Dennis Mutara nĩ twateithanĩtie nake mũno mĩaka ĩyo ya tene. Ona he rwĩmbo tũinĩte nake. Ĩĩ Mutara. Ta rũrũ rwĩragwo no mau nĩ niĩ ndamũheire. Twatungĩire harĩa Simba Center. Dennis Mutara. Ndũkĩndungĩre rũmwe. Ĩĩ no ngũtungĩre. Ĩĩ Ĩĩ Dennis Mutara rĩ. Ngai aromũririkana. Amen. Na nĩ njũĩ nĩ andimaga na nĩ nyendete na nĩ bani witũ. Mũno. Kwanza ona ahũragĩra thimũ mũno. Ona nĩ njũĩ no akwĩrorera. Rĩmwe no nyende tũrĩka show nake. Tũririkane those days. Nĩ nĩ ainire rwĩmbo na ngiuga rwĩmbo rũu ngiuga nĩ rwakwa. Ngai angiuga nĩ ũkũgĩa rwatuĩkire rwakwa. Rĩu ndainaga tarĩ rwakwa. Nĩguo. Ĩĩ. Ona andũ mahotaga gũ connect rwĩmbo rũu nĩ rwa Shama. Ĩĩ nĩguo. So Mutara he mũndũ wamwĩtire akĩmwĩra nĩ amũrathimaga mũno na nyĩmbo. Kĩmwĩra ndĩgũtũmagĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Mutara nĩwe ti pastor na agĩtĩkĩra. Ehe. Thĩna wake wanjĩrĩirie hau. Ĩni. What? Rĩu agĩikĩrio mbeca cia mbere rĩu nĩ mũtego. Cia kerĩ cia gatatũ. Onire biũ. Nĩ mũndũ mwega ũyũ. Ndagĩcokire akĩmwĩrĩra ngari Mombatha. Ĩĩ Mombatha rĩ. Karũgano kau anga nĩ ta kara connect. Nĩ rĩera. Ndigũkaheana gatherete biũ. No nĩ rĩera. Ĩĩ nĩ kũrĩ ona ndana reke rĩu nĩ ndakanyita. Wakanyita? No na ndĩ na mũndũ njũĩ wanatunywo ũguo. Ĩni. Na rĩu mũndũ ũyũ ũrĩa atunyirwo rĩ, na nĩ ngũkũhe incidents igĩrĩ ũnjokerie. Mũndũ ũyũ rĩ acemania nĩ mũhiki. Na akagĩcemania na kanda. Yes. Nona. Na magakĩhana ta mareka atĩa? Ta marenda noguo kĩ ũguo kĩ ũguo. Rĩu rĩ mũhiki ũyũ katarĩ mũru. Nĩ mũgũthi nĩ mũru nĩ mũkora. Ena tũindo. Rĩu rĩ makĩmenyana mũno thutha wa kũmenyana gwa kahinda rĩ. Kanda rĩ nayo ĩgakorwo nĩ ĩrenda na nĩ mũndũ ũĩ nĩ ngũkwĩra nũ. Makagwo maikũrũke Mombatha ĩ. Ona no monganĩrĩrie mbeca magũre ngari. We ũrute gĩcunjĩ fulani na niĩ ndute gĩcunjĩ fulani. Tũgũre ngari handũ tũthiage magũrũ. Haya. Magĩgĩikũrũka. Magĩgĩetha ngari, magĩgĩetha ngari. Rĩu rĩ na ũhoro ũyũ wothe nĩ ndĩramenya. Rĩu ndiraria story cia njamba. Nĩ ndĩramenya. Tondũ na moya gatege mahiũka ũguo. Kagũre ngari. Ĩĩ ngeraga kanda ngai na ngatĩ twathi kuoya rũni ngakĩ ũguo. Ngakĩmwĩra ngari ĩyo ũkĩmenyerere mũno tondũ ĩna goro. Ona ũkĩigĩrĩra ũigĩrĩre mbeca njega. Hĩndĩ ĩyo rĩ tondũ nĩ maramenya nĩ nyendagia ngari rĩ matikũni involve tondũ ndamerĩte no tũthiĩ Mombatha na tũthiĩ ndĩmuonie marimũ ũguo kĩkĩ. Rĩu hĩndĩ yakinya ya kũrĩha ngari rĩ mwanake rĩ na ithuĩ to nginya mũgĩkĩre mbeca akaunti-inĩ ĩmwe. Magĩkĩra mbeca akaunti-inĩ ya mũirĩtu. Nĩwanyita? Na tondũ nĩ magĩkĩra rĩ ũcio nĩ gũthiĩ gwĩka ma transaction na kĩ na kĩ. No mũthenya ũyũ ũngĩ kanda ĩgĩũkĩra yakorire ĩika. Oh no. Let me tell you harĩa tũkinyĩte rĩ ta rĩu ira ndĩrarĩ kũndũ ndĩrahunjagia kũretwo Kĩnamba. Ndarĩkia kũhunjia rĩ na ndarĩ na andũ aingĩ mũno. Ndĩragĩtia mũhothi ndĩrahoera andũ. Ngĩthiĩ kũingĩra ngari rĩ mũndũ ũmwe aroka aranjĩra harĩa athuri maranjĩta kamũkawa-inĩ. Rĩu manjĩta nganyue kĩ? Cai. Na ndĩretwo rĩrĩa piũ hũrĩtwo nĩ heho nogete koguo no nginya ndĩnyua cai. No ngĩthiĩ horo mũtheru aranjĩra ndikanyue cai ũcio. Okay. Nĩ andũ itoĩ ona ti a kũu. Ndakinya ũguo introduction nĩ maranjĩra ithuĩ tumĩte Nyahururu ng'ano ihana ũguo na tũragũkoretwo ũkĩhunjia handũ hangĩ tũragũkorera rĩrĩa ũrarĩkia na rĩngĩ twakorwo rĩrĩa ũrarĩkia ndĩramenya aya gũtirĩ kĩndũ maigua. Koguo rĩ to gũtirĩ kĩndũ maigua rĩ gũtirĩ kĩndũ njagĩrĩirwo kuoya kĩao. Okay. No manjĩra ũguo nĩ mekũngũrĩra cai ndamera no mũnjikĩrie nganyuĩre mbere. O mũndũ anjikĩrie magana maya merĩ. Itinangenia mbeca icio. Because already Ngai ara communicate namba igĩrĩ nĩ kuga gũtunywo. Aya. Ĩni. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai nĩ harĩ roho ũrĩa twaragĩria. Namba igĩrĩ uga gũtunywo atĩa? Nĩ gũtunywo. Ũkona mũndũ ũrakũhe magana merĩ. Tu nĩ namba ya mwĩrĩ. Au. Mũndũ no eke ũguo atekũmenya. Tu no rĩu mũndũ ũĩ. Ya mũndũ ũyũ already ũkĩmenyire. Ĩni. Na rĩu ningĩ roho mũtheru nĩ atũteithagia. Ũkamenya these people ti gũkwenda makwendete. Nĩma. Ĩĩ. Arabu wa moria wĩra ũrĩa marutaga rĩ kwĩna scratch. Gwĩ kũndũ gũtaraingĩrana. Okay. So you don't trust those people. Ũguo ũngĩkora mũndũ ũrakũhe magana merĩ. No akũhe atekũmenya. No rĩu wĩna roho wa Ngai nĩ ũkũmenya. Okay. Nĩ spirit ya gũtunywo. Na I don't say tondũ no ũruze opportunity ya mũndũ ũtũmĩtwo akũ bless. Nĩguo. But maũndũ macio rĩu he level tũkinyaga. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩ ũtoĩ maũndũ mamwe rĩ no ũnjanji andũ. Ta rĩu kũrĩa ahunjia makoragwo na bodyguard. Hakwa personally ndiĩ ndakenio nĩo. Okay. No rĩu nĩmenyete wa he level wakinya you need to have a bodyguard. Ndikanona? Tondũ he level Ngai agũtwara. Na kwĩ kũndũ ũtangĩthiĩ. Rĩu ona he kũndũ kũngĩ ngathiĩ ngahunjia kũrĩa marĩ gũcu. Ndahunjia rĩ mũndũ ũmwe akandehera itũngũrũ nĩcio endagia. Nĩguo. No igũrũ nĩ hagĩa na contact ya mũndũ ũcio no amũmenya. Ngĩrĩkia rĩ nĩ arenda ndĩmũrekia hau kiugo kĩu kũrekia hau ndamenya ũũ nĩ mũrigo. Hatarĩ thoni. Omenya akanjĩra ũũ nĩ mũri ndekia hau nĩkuo kwaragio ndekia hau. So I'm saying this there are levels that God take you. You need to be careful what you are doing. Nĩguo. No rĩu andũ ma misunderstandaga na mwĩtĩo na ũbaka nĩ mwĩtĩo. Aca, ti But mwĩtĩo. ta rĩu reke heane example njega na bishop mũrata witũ, Bishop Ben. Thaa ici rĩ, nĩ aiguĩkaga mũno. Nĩma? Ĩĩ. Imagine rĩu Bishop Ben nĩ athiĩ Gĩthũrai ika, atĩ athiĩ thoko. Nĩ kwaga wisdom rĩu, kũ nĩ kwaga No wisdom. athiĩ ika ũguo Aca, ng'arara. angĩthiĩ, ĩĩ. Ona kana hihi athiĩ kũhoera arwaru. Rĩu niĩ nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ grace ĩrĩa ahete, gũtirĩ kũndũ itangĩingĩra. But there are zones that I will pray Ngai ekĩraga X. Ũkaigua, no, you don't go beyond there. Ĩni. Onawe ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ handũ, bishop, tondũ onawe nĩ ũkĩũĩkaine na wambirie kũhunjia tene, ũgakora nĩ hagĩa na commotion nginya ũndũ ũrĩa ũkwendaga gwĩka ndũneka. Ndũngĩka. Nĩwona? Saimo, guoya nĩ iherithia, na ningĩ tũtibatithĩtio na roho wa guoya, tũbatithĩtio na roho wa ũcamba, ĩĩ, and sound mind, na roho ũcio nĩ atũteithagia. That's why tũtitongoragio nĩ araika, tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru. Na nĩwe ũtũtungatagĩra. Yes. Ĩĩ, maũndũ mamwe ndũĩ ndũranindi kũrathĩrwo, na ndũranindi ona gĩthomo kĩrĩa wathomire. Wanindi tu Roho Mũtheru agũteithie. Wagweta hau wakũrathĩrwo, ndaririkana nĩgũkwĩrĩte nĩ gũkũhe incidents. Na andũ nĩ wakwenda menyagĩrĩre mũno. Ta rĩu thaa ici, bishop, mĩaka ĩyo wĩnayo kĩhigo-inĩ, mũndũ no oke akwĩre atĩ akwĩra ũtigane na mũtumia wake. Rĩu ũcio nĩ mũgũrũki ũcio, wagĩrĩirwo kũmũgũtha rũhĩ. There's no apology. You know, God is not author of confusion. Ndanjagĩrĩria, is not author of confusion. He maũndũ Roho Mũtheru atangĩgwĩkĩra, ndangĩkũbundithia gũtwarithia ngari. Ihi ndũngĩikarĩra ũnyite steering uge, "Roho Mũtheru, rĩu nĩwe ndereba, tũthiĩ." Ũikarĩte ũguo. Ĩĩ, ũikarĩte ũguo. Rĩu ĩyo nĩ ndĩ ĩngĩ tũrĩ. Ũguo rĩu kwĩ ndũmĩrĩri ũngĩreherwo ũhũre mũndũ rũhĩ? Ĩni ona rĩa kũgũtha nĩ kwehera. Ĩĩ, mũndũ ũcio nĩ thimbũ rĩu, ũcio mũtirĩ kũndũ mũratwarana. Ĩni. He rĩrĩ, he incident ĩho ĩ, na ona ndaneka kĩrĩa, no rĩu rũti nĩ gũkũhe rũgano maita merĩ. Ũgakora ta rĩu he kana ndekaga rũgano gũkũ, na nĩ mũndũ wakĩhikanĩtie, agĩthi kanitha na director nĩ tata wao. Nwanyita akĩrwo thiĩ kwa ndungata ĩrĩa ya Ngai, ndungata ĩrĩa ya Ngai. Agĩthiĩ kanitha. Rĩu rĩ, ndungata ya Ngai nĩ mũtumia. Haya, yarĩ kesha actually. Kesha ĩgĩthira, kesha yathira ũrĩa ĩthiraga rũcinĩ rĩ, mwanake ũyũ nĩ abataraga special attention ya deliverance. No rĩu deliverance akĩrwo, we rĩu wĩkĩheo deliverance yaku special. Agĩtwarwo kanyũmba, na kumania na hau nĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkire. No rĩu kanda ĩno rĩ, ĩkĩoywo nĩ mũtumia ũyũ. Eh? Na nĩ yahũthĩkanga. Nĩ Ngai, nĩ Ngai goka. Nĩ yahũthĩkanga. Rĩu nĩ rũgano njĩkĩte haha rwa kanda ĩtagwo mwas ĩ. Rwĩ haha platform-inĩ ĩno yakwa. No na nĩ ũkoraga rĩngĩ atĩrĩrĩ, rĩu reke nyambe nyume rũhe rũu rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ mwanake rĩ, nĩ agĩa ena mũciĩ wake, na rĩngĩ tuge ona kanitha ĩrĩa arathoma rĩ, na ndikĩũĩ kana atumia hunjia, atumia maguga nĩ ndĩramongerera. Ũgakora mũtumia nĩ arenda kanda ĩno, na rĩngĩ ona mena mwana. Nona kendige kuhe example nani kehere na mwanake wĩ haha nĩ aragire mwana na mũtumia wake, kũrĩa rĩngĩ arathi kanitha rĩ, mũtumia ũrĩa mũbishop kana pastor wake nĩ aramũikĩria maitho, agakĩmuona, agakĩmwĩra, "Ngai aranjĩrire niĩ nĩ niĩ ndungata ĩrĩa mwagĩrĩirwo tũkorwo twĩ nayo," na makaiga ta mũtumia ũrĩa kanitha. Ũhoro ũcio ũrawona atĩa, bishop? Ah, wa mbere, kĩhiko, Saimo, ti kĩroho. Kĩhiko ti kĩroho? Kĩhiko nĩ mwĩrĩ. Wambe weherie maũndũ ma roho na thĩinĩ wa kĩhiko. Ĩĩ, kĩhiko ti kĩroho, nĩ mwĩrĩ. It is pure fresh. Before I answer that, ndaririkana rĩrĩ hĩndĩ twaikanĩte igũrũ na mũtumia wakwa. Rĩu ndathire kũhoya kĩrĩra, no ũhoe kĩrĩra kwĩ Herode Ĩĩ, nĩguo. ũtekũmenya. Ĩĩ, rĩu ndakorire o mũtumia ndungata, ngĩmĩra mathĩna marĩa ahĩtũkĩ Ũhĩtũkĩire. Ii, nĩ anjiguĩrĩire tha mũno. No kũrĩa ndwarire rĩ, tha icio nĩ ciandwarire kũndũ kũraihu mũno. Nĩkĩ? Na kũnyonia ũrĩa maandĩko maugĩte Vashti nĩ ateirwo, Esther akĩingĩra. Koguo nĩ ũrabatara Esther. No igue ciugo icio we. Nĩguo, oh. Ũigue ciugo icio. Rĩu korwo ndarĩ thimbũ rĩ, Nĩ gwĩkora itarĩ kuo. Nĩguo. And I also did a big mistake, tondũ nĩ ndoire nginya mbete ngĩmũnengere acihoere na ndĩmũtige nacio. Ĩĩ. These are mistake we make in life because we are so vulnerable. Yani ũgakoraga nĩwĩhokete ndungata mũno, nona na nĩkĩo no thaithe mũndũrũme wothe ũngĩhĩtũkĩra thĩna wa kĩhiko, please tiga gũthiĩ kũria ũteithio kwĩ mũndũ mũka. Ũngĩthiĩ kũria ũteithio kwĩ mũtumia, ti kuga ti ndungata, ĩhĩ, Nĩguo. nĩ ũgũkora kwĩ maũndũ mangĩ megũka matarĩ mega. Nawe wĩ mũtumia ũngĩkagĩa gathĩna so personal, ndũtige kũnjiguithia atĩ ona arũme nĩ mathomagĩra mawĩra ma gynecologist. Rĩu na gynecologist acio aingĩ no marĩ tũ question tũragio tũtarĩ twega. Wega tũtarĩ twega. Ta rĩu Simon atigũtũrĩka rĩ, mũndũrũme ũngĩcemania nake acagũrĩte arendia thũrũarĩ cia atumia na cindiria rĩ, what to register in your mind? Of course nĩcio iragũrwo mũno. Ĩĩ. Anyitĩte baika mũno, nĩ baika mũno, nĩ tũthũrũarĩ mũtwekĩrĩte nyamũ cia kũnyita nyondo. Wĩra ũcio nĩguo arutaga. Ĩĩ. What will register in your mind? You know, we need to educate people. Ona ũngĩona mwanake nĩ arĩkia university, wĩra ũrĩa areka mũno rĩ, ũrĩa specialized mũno rĩ, nĩ kũhaka atumia rangi ciara. Ĩ. O harĩa mathiĩ nginya na kaingĩ mathiaga maburoti-inĩ. Ũkorage mũtumia waku aikarĩte thĩ ũguo, kĩmwana kĩ haha, na amenya rĩu e mũciĩ arĩ ona nguo iria auma nayo toro. Amũigĩrĩire magũrũ. Hĩndĩ woka ngwendaga uge amũigĩrĩire hau amũhakage Gũrũ kuororo. Wĩra nĩ wĩra. What do you think of that? Na me nyũmba. Mũndũrũme anjagĩrĩria wĩra ũcio atekũmenya, but will be attracted by demons even without knowing. Ũgũkora rĩu nĩ kĩambĩrĩria nginya kũmũhamba ũguo. Ĩni, ĩni. Ũkore nginya nĩ kĩaingĩra kũrĩa rĩu kĩrĩ. Yes. Na nĩkĩo no ngĩona mũtungatĩri anjĩrĩria kũhakaga atumia maguta. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyo nĩ dangerous zone. Na nĩ makoragwo mekĩrĩa ndiũĩ kana nĩ ngoma kana nĩ kĩ. Tondũ akũmũria atĩ okorwo nĩ gũciara ataciaraga. Rĩu ona ti rĩrĩ, Maguta macio marabatara maũndũ mamwe ona ti maingĩre. ndũkoragwo ũbangĩte. Ndũĩ nĩ kũrĩ maandĩko maugĩte gũthambania nyarĩrĩ. You know there is power in whatever you're doing. Niĩ ndithambagia atumia magũrũ. Okay. I don't do that. No nĩ thambagia mũtumia wakwa na ciana magũrũ. Nĩguo. To gũtirĩ ndaimono ingĩtonya. Ĩĩ. Na rĩrĩa ndathambia every Easter I do that. Nyanjagĩrĩria gwakwa. Tiga drama ici cia gũthiĩ kũheana gĩathĩ kanitha, amba ũheane gwaku. Kwĩ hĩndĩ heanaga gĩathĩ gwakwa. Ĩĩ. The Lord's table. Mũtumia anjĩrire atĩ mũhunjia athire kũmũhoera ĩ. Na nĩ akoretwo in a relationship na mũndũ ũtarĩ mũgĩkũyũ. Rĩu mũhunjia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wa mbere no nginya wambe wĩthambe, gĩko kĩu gĩothe gĩkume. No gwĩthambĩra harĩa mũronanagĩra nake. Na no nginya ngorwo ndĩ hau nĩguo hoere maĩ macio. Rĩu rĩrĩ ti bedroom. Ĩyo nĩ hit, ĩyo nĩ hit, rĩu niĩ ndamĩona ĩ hit. Na mũtumia nĩ agũthiĩ na akambĩrĩ, na Ngai maĩ maya ũmatherie gĩko gĩothe mũndũrũme ũcio na haka mũtumia ũyũ, bla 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 bla, ambia gwĩthamba. Yes, really. Mũtumia kũinamĩrĩra akorire mũbuto wa mũtungatĩri wĩ haha. Tũtingĩthiĩ ũguo. Rĩu rĩ, maũndũ mamwe you use common sense. Nĩguo. Njugaga atĩrĩrĩ, aithĩramu matiga iratũ mũrango-inĩ. Ahonoki tũtigaga hakiri nja, tũgatonya kanitha na mwĩrĩ. With brainless, we don't have brains. O, There are ũrĩa things, nĩ harĩ maũndũ ma kũhũthĩra mũtwe, ona ti roho. So, kĩhiko ti gĩa kũroterwo, ti gĩa kũragũrĩrwo, ti gĩa kũrathĩrwo. Na kaingĩ rĩrĩa mũndũ ena thĩna rĩ, wĩna issue cia marriage, because there are conflict, conflict nĩ ciũkaga. Na there are four ways of solving any marriage crisis. Four na F number 1. Facing the problem. Okay. Na andũ arĩa maigaga thĩna ũcio mũhohio, thĩna ũcio ũngĩaga gũcũvwo nĩ wĩcũvaga, na thĩna ũcio ndũngĩcũvĩrwo nĩ mũndũ wanyu ona gukaguo. So it is you to face the problem. Na kĩo kĩhiko ti gĩa ciana, kĩhiko nĩ kĩa andũ agima. So F number 2, free, F L E E, kũrĩra. Oh, flee. Nĩ kũra kĩjuthubu, ũkahũthĩra magũrũ, making a geographical move. Then number 3, there is forgetting. Okay. There are things you need to forget. Then the last one is fight. Sorry? Fight. Oh, fight. You fight. You fight. You have to fight for it. You have to fight for it. Rũĩrĩra kĩhonoko, rũĩrĩra kĩhiko gĩaku. You fight for your marriage. And ta rĩu ndũngĩũka gũthaka na mũtumia wakwa twĩrane tũkũtendereza. Ĩyo nĩ mbara. Aca, ĩyo nĩ mbara. Ĩĩ. Yeah. This nonsense they had ikinyaga. I can't tolerate you go beyond that. So you must fight for your marriage, you must fight for your marriage, for your spouse. And koguo mundu kwenda gutiga mundu ri ne of course ni acaragia tucira twa kumutiga. Na no aingi magwaga mitego-ini ya madivina, andu akumera uria o mekwenda. Nona ta riu no igua riu korwo nie ndari mundu mukigu ingiabuatire kihunjio kire ndaigua ni kihunjio kirahunjio. And incidentally riria urahitukira mathina ma muthemba, there are times you need to shut mirango, wambe your heel. Because I remember there is also another seminar I attended. Ni mutumia wahunjagia, very renowned preacher of this Kenya, very renowned. No kiugo kiria hunjirie ri na ni hindi iria ndirahitukira weru ucio ri augire u mundu angituika wilderness mutige, angĩkorwo nĩ werũ mutige. That is not the voice of God. It's the voice of the devil. Really the voice of the devil. I want to ask somebody to become the son of encourager. You know, Manasseh, not Manasseh, Onesimus in the Bible, he was a son of encouraging. Wĩra ũrĩa arutaga nĩ kũũmĩrĩria andũ. No Bible ĩno no yaragia nĩ kũrĩ Diotrephe. Wĩra ũrĩa wakwo nĩ kũrĩ Diotrephe ũkaga akamomora, agoka akahanda mbegũ ya discord. Na nĩ athũirwo mũno. Proverbs 16 yugaga he maũndũ Jehova athũire. Wa mũgwanja kana wa gatandatũ nĩ mũndũ ũrĩa ũhandaga mbegũ ya thogothogo among the brethren. Koguo thĩinĩ wa kĩhiko gũtiagaga conflict, gũtiagaga mathĩna mokaga, because it's not a bed of roses. Kĩhiko noyo cukuru ĩrĩa mũndũ atonyaga ahetwo certificate ma mangĩ ũkamenyere mbere. So these things unfold. Na nikio nĩ wega gũthikĩrĩria counsel. Nĩ wega ona mũtanahikania mũgatonya kĩndũ gĩtagwo premarital, you know, counseling. Mũkorio ciũria na mũkorania ciũria, because what do you expect in marriage? No ti kwana na mũndũ ũguo mũgatwarana, you risk you to stay, come we risk to stay. Rĩu nĩ mũkoragana. And the other thing, ndũngĩbuata nyĩmbo imwe cia ũremi atĩ mũndũ agĩkona wake anga mũmunyaga ciũra cigana, ndũgũgĩkua, because ciona ciũra imwe nĩ thumu. You don't go kissing every frog. And mũtarani ũmwe augire atĩrĩrĩ, ndũkanagerie gũkiss njũkĩ ona ĩ nguo, nĩ ĩgakũratha. Ona ĩ nguo. Don't kiss the bee even if it's dead. Nĩguo. No ĩgakũratha tondũ rũbũa rwayo rũtikuaga. Nĩguo. Koguo relationship ingĩ iria warĩ nacio angĩkorwo itituĩkĩte disconnected, Nĩguo. mũndũ nĩ acaragia ka wĩrivu Nĩguo. ya kũrĩra mathĩna marĩa ma kĩhiko gĩkĩ kĩa mbere. Nĩguo. And the worst is gũcemania na mũndũ ũretua ena ũtungata, Nĩguo. ahũthĩre kiugo kĩa Ngai gũkũ divert kũrĩ mathĩna marĩa wĩ namo. Because Simon, you must face your own battles. Onokorwo nĩ tũthiaga kũrĩ atarani rĩ, he mbara ũtangĩrũĩrĩra mũndũ. Nĩguo. Harĩa wĩikĩtie ta rĩu mũndũrũme ũreikirie kana akeikia thĩinĩ wa kĩhiko, you are not ready for marriage. Financially you are not capable, because kĩhiko mũtumia oka, ndikwenda kũhũthĩra kiugo liability, but there are some liability somehow. Ti asset wagĩa, ti asset. Tiga kuga atĩ tiga kwenda kũhũthĩra tondũ ta rĩu rĩ, Bishop kwaria ma rĩ, Reke tũmĩkĩre in balance. Reke njũrie kwaria ma ũnjĩre nĩ kĩĩ gĩkĩ. Mũtumia wakwa nĩ ta rĩu nĩ ndamũhikirie nyina Maina, njĩke example na nyina Maina, ona arĩ wĩra. No mũtumia ũcio irio iria ndĩrarĩaga ticio tũrĩrĩaga na ndakagũra tondũ ndagĩkĩgũra ndĩho. Kĩrĩa rĩhumbaga nũ ũramenya. Ndĩrenda Simon tweherie liability nĩ rĩrĩ tondũ onake oka ndũĩ nĩ arĩkũhũragĩra nguo. Ndahũraga. Ndahũraga nguo. Ciana nĩ cigũcoka ciũke. Ebara imwe Simon. Ona gũkĩaragia ta thikĩrĩria gaka. Karĩ ge gũkuoya. Ebara imwe ona wĩ mũciari ũtangĩingĩrĩra tondũ nĩ igũkuonjia. Igũkũgũthithia thĩ. Mũirĩtu ũmwe arakorirwo nĩ mathainirwo. Mũirĩtu we mũthomu mwega ciarĩte ciana ithano rĩu nĩ mũndũ ũgeretie. Rĩu rĩ nyaciara aramũria atĩrĩrĩ Mary, ciana ici ciothe ũciarĩte tondũ gũtirĩ kahana ithe rĩ, maithe makoragwo marĩa. Nĩ mũtumia ũcio mũirĩtu ũcio nĩ arakarire mũno. Amenya ndikwĩita na ndikũra mũguo wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa woka. Arerire nyina atĩrĩrĩ. Nĩ nyina real? Nyina wa mũthuri. Ĩtue nyaciara. Amwĩrire atĩrĩrĩ, mother, macini ĩrĩa ngoragwo nayo gatagatĩ ka magũrũ makwa rĩ, nĩ ya kũ-produce. Macini ĩrĩa ngoragwo nayo nĩ ya kũ-produce, ti ya gwĩka photocopy. Mũtumia ũcio arona nĩ mũrume, nĩ mũrume. According to you nĩ mũrume. Nĩ ũranjĩrĩirie mbara. Ti mũrume tondũ arerirwo ma. No ndiũ kana wanyita ũhoro ũcio. Ti ya gwĩka photocopy. Hihi nĩ ya kũ-produce. Which is true. Nĩguo. Rĩu gũkwĩra atĩrĩ Bishop, ona tũkiugaga ti liability ndirarega, no harĩa tũtarakĩenda kũhũthĩra language ĩyo, no harĩa ta rĩu ingĩenda gũkũingata gũkũ ndingĩkwĩra uma nĩ ũnogirie, ingĩhũthĩra very simple terms na ageni maroka rĩ, no nĩ gũkũingata ndakũingata. Ciana nĩ cioka. Nĩguo. Maũndũ maya itarakĩrĩ namo mbere. What is this? Simon ndikwenda ũrizoni ta mũndũ mũkĩgu tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ mũkĩgu. Ndũkarizoni ta gathuri keho ũguo geta gathuri karaugire atĩ kũhikia mũtumia wĩna ciana kwanza ikinyĩte class 4 we nĩ watonga, ũcio nĩ thĩna. Ũcio nĩ thĩna. Gwĩthamba nĩ kũruta nguo. Ona ndiuma na kũu guothe ndirarega. Na rĩrĩ, rĩu ndĩrenda ũnyite. Na mũtumia etagwo female, you get her at a fee. Andũ matembũri matiaragia ndeto ciaka. Koguo ndĩrenda kiugo kĩrĩa tũgĩthimindĩre tũkĩeherie. Ndiũ ũrĩa gĩacomoka thĩinĩ wakwa. Tũgũgĩta atĩa? Ti liability, nĩ companion. Nĩ companion, na ti competitor. Nĩ companion. Wa gũkũ nĩ companion. Nĩ companion yũkĩte na maũndũ mangĩ maingĩ mũno mũno mũno. Ma responsibility na maũndũ. Rĩu ũrenda kũnjĩra Bishop ta rĩu no tũhanane, for example hũthĩre mwanake ũyũ. Wĩrĩ ta thĩ na igũrũ. Na kĩo nĩ ũrona mĩberethi ya igũrũ rĩ, Ngai nĩ ahingũraga. Nĩ nginya amenye kũrĩa ndĩrĩruta mbeca cia kũrĩo, mbeca cia kũrĩha nyũmba, mbeca cia kũrĩha. But when you appreciate that mũndũ ũcio okĩte kũimbĩrĩria na gũthondeka kĩrĩa ũtarĩ. Because I remember when I was a young man, I had money. Nĩguo. Ndetĩkĩrĩtwo nĩ mbia. Tondũ niĩ ndambirie kũmbũka na ndege ndĩ kĩmwana. Okay. Ndaruta wĩra na clearing na forwarding. Nĩ wananjĩra ũguo. I had money. Ndathiaga Gĩthumo na ndege, ngoka Mombatha na ndege. Thikũ ici ndwĩkaga ũguo? Thikũ ici ndihotaga. Nĩkĩ? Mũtumia nĩ okire rĩu. Agĩcogorania. Nĩ haritũhaga. But nĩ haritũhaga, nĩ haritũhaga ta rĩu rĩ. Thaa ici Bishop no woe ndege haha ũthiĩ Mombatha. Atĩ No njoe, no rĩu rĩ, nĩ atĩ mamuonage wĩ Mombatha, ndũnamwĩra. Nĩ kĩrĩa gĩcenjagia nĩ priorities. Priorities nĩ icenjagia. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mwarimũ, ndathomithagia college, ngacoka ngakorwo no ndĩ clearing na forwarding, so I would do that. And na ndangeretie hĩndĩ ĩmwe mbathi ngĩona it's not possible. Cietagwo cost No, bus. reke ngwĩre mũndũrũme ahikania rĩ. Nĩ priority icenjagia. Na nginya tũmaũndũ twaku tuothe ndũngĩka. Ta rĩu thaa ici ndũngĩthiĩ atĩ umĩrĩire na ngari njerũ surprise. No nginya mwambe mũikare thĩ hu. Explain. Ndĩrenda tũgũre ngari. Rĩu ũrĩa twĩkaga ithuĩ twahonokire rĩ. Rĩmwe wakorwo nĩ ũrahingũra ngoro yaku mũno tondũ no nyende mũndũ wothe mũhonoku. Kwĩ mĩrango ũtagĩrĩirwo kũhingũra. Ũhinge tondũ wahingũka kana ũkahingũra hanini. Ũngĩona nĩ kwarehe thĩna ũgacokia mũrango. Rĩu mĩrango ĩmwe ndĩendaga kũhingũrwo mũno. Nĩguo. Wata kũhingũra mũno rĩ rĩngĩ wĩkore wĩ nja. Ũikĩtio nja. Rĩu ithuĩ twahonokire rĩ, kaingĩ tũtũragio nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo kwaga kũhingũra mĩrango. Okay. Nĩ ndorĩra kiugo hinga na maheni tondũ tũtiarĩ Ndũĩ ũhinga. Aca, nĩ kwaga kũhingũra mĩrango. Ũrathambia ciugo. Rĩu rĩ, wona woka na kĩndũ ta nguo rĩ, rĩu tiga ngari, nguo njerũ na ndũkugĩte nĩ ũkũgũra rĩ, nĩ gũtunywo tunyirwo rĩ, ndĩngiuma mbeca icio nĩ arũme tũtiũĩ gwĩka bargain, tũtiũĩ. Rĩu ndakwĩra. Mũndũ ahũthagĩra ciugo cia ũgĩ nĩ kũrathimwo ndathimirwo ũcio kanitha. By the way, ta rĩu thaa ici Ndĩrona rĩu arĩa matũraga kĩrabu maugaga nĩ kũgũrĩrwo. Ta rĩu niĩ tene ndĩ mwanake rĩ, tondũ nĩ nyendete iratũ mũno rĩ, nĩ ingĩagũrire iratũ hakuhĩ o wiki o wiki. Thaa ici ndingĩgeria gwĩka ũguo ona wĩna mbeca. Rĩu rĩ, nĩkĩo ũragũra indo ũguo we. Selfish ũcio ũthiaga ũgĩkanjagwo, and this is why wonaga tau he mwanake na mũirĩtu twĩrĩga gũcemania nao tũgĩtonya Naivas. Mwanake ũcio akĩnjĩra, "Bishop, I admire you, are a good father." Na hĩndĩ ĩyo na mũirĩtu manyitanĩte guoko makĩrekania, nĩanjũririe atĩrĩrĩ, "Bishop, please tell me, that is my fiancé, tell me whether she's a wife material." Rĩu rĩ, ngĩmũria, "How?" Ũkũmenya atĩa? How do I tell? No igua nĩ arĩ na confidence na nĩ atĩ no ndĩmwĩre mũthenya wa mbere kana nĩ wife material. Nĩguo. Ngĩmũria, "Mũgũthiaga gwĩka atĩa shopping?" Nĩguo. No kuĩte mbia? Kĩmwana gĩkĩnjĩra nĩkĩo kĩnacio cigana, 5,000. Ngĩmwĩra rehe, ngĩmwĩra nengera mũirĩtu ageke shopping. Nĩguo. Tũtigwo nayo tũkĩaria. Mũirĩtu okire agũrĩte indo. Indo iria agũrĩte ngĩcitara, ngĩona this a wife material, tondũ ndagũrire sausage, ndagũrire ice cream, ndagũrire Agũrire chocolate. Agũrire indo ciothe iria ũngĩciria nĩ njega they are necessary thĩinĩ wa kitchen. Na budget yo ĩkĩngenia. Nĩ kũrĩ ũngĩnengera 5,000 oke na toothpick. Ĩni nĩ tũindo bane bane. Umepitia pale Tondũ ena KFC. wana, ĩni. Nĩ agũrire anga Ringos, nĩ agũrire anga Ĩĩ, tũindo bane bane. So there are things, okay, he maũndũ mamwe to niĩ ndanekora nginya rĩmwe thĩna-inĩ. Rĩrĩa ũrenda kwĩra andũ maikare kĩũngai rĩ, you attract so many demons, you attract so many enemies. No ũkore mũirĩtu nĩwe wĩna thĩna, nĩwe toxic, ũgerie kũmũkania tondũ we arenda akũ-program mũrĩ erĩ mũnyitanĩre mũhande mwanake kana mũhande ithe wa ciana. Nĩguo. Wĩ mũndũ wa Ngai, you know you cannot do that. Rĩu warega tondũ mũirĩtu nĩwe wĩna upper hand na nĩwe wĩna ũhoti rĩ, no mbara ũkũhũrwo, mũkũhũranĩrio inyuĩ rĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Na mwĩkwo matharau, because nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo atuĩte itua rĩa gũte mũndũ na kũmweherera, so acaragia gacĩra karĩa angĩhota mũtiga mũndũ ũcio Nĩguo. na amũtigĩre nguraro. Ĩĩ. Ĩni. Na nekora ndĩ handũ haceke na horu mũno kwanja. Koguo rĩ, and so many marriages rĩ, mũtumia angĩrega auge ndarenda kĩu kĩhiko gĩtingĩrũgama. Ĩĩ, nĩ ma. Ihiko almost 95 99% ya marriages, the determiner ũrĩa ũdeterminaga kĩhiko kĩu kĩrũgame ti mũndũrũme. Nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia. Nĩ ma. No mũndũrũme angĩrega, mũtumia no a make sure ona ndaranidi counselor. Ĩĩ, because atumia nĩ marĩ ũgĩ ũcio Ngai amahete wa gwaka mĩciĩ. Ĩĩ, nĩ ma. Na nokĩo maandĩko marauga tiga nyũmba ya mũtumia ũrĩa mũgĩ nĩ ũrĩa wakaga na Wakaga moko mũciĩ make. Wake na moko make. Ĩĩ, koguo ti mũndũrũme wakaga. Nĩguo. So many broken marriages nyingĩ rĩ, contributor rĩ ti mũndũrũme. Nĩ mũtumia. Nĩ mũtumia. Ĩĩ, kĩhiko gĩothe kũrũgama wega, the person behind is the woman. Behind any successful man, there must be a woman. Na nĩkĩo njaragia with no apology, ũngĩona mũndũrũme ũrahikia mũndũ mũkũrũ kũmũkĩra, mũtwe waku wĩna thĩna, ona ti ngoro. Ona Rĩu rĩ, nyoni ndĩngĩaka kĩo gĩtara igũrũ wa irigũ ikũrũ, nĩ ĩroraga kĩongoro ĩkona rĩrĩ nĩ rĩa gũtemwo. Na njũrie atĩrĩrĩ, gũkũra rĩ, nĩ kũrĩ ta rĩu rĩngĩ ũkore mũndũ nĩ ahikĩtie mũirĩtu ũcio rĩngĩ nĩ mũkũrũ kũmũkĩra, rĩngĩ tuge na mĩaka 3, 5, 10, ũraria gũkũra kũrĩkũ? He kĩndũ gĩtagwo biological clock. Nĩwe nĩ thaa biological clock ũkĩrora nginya gĩthũri wone nĩ ta thũgithĩrie nĩ ng'ombe, warora ũguo wa maitho tu wa rũthiomi. Mũndũ araya rũgano atĩ oka ndegatwara mũtumia nĩ mũkũrũ, ĩkamũtwara out kĩrĩa Mombatha. Rĩu makĩrĩa breakfast rĩ, akamwĩra, "Ndĩraigua nyondo ciakwa cihiũhĩte ta ũrĩa ciarĩ hiũ ndĩ kairĩtu kanini." Akĩmwĩra, "Ruta nyondo ĩmwe cai-inĩ, nĩ ĩgũire cai-inĩ nĩguo ũramĩhiũhia." Ngĩ matumbĩ-inĩ. Oh dear, oh dear. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ Bishop, ta rĩu nĩ gap ĩrĩkũ wagĩrĩirwo gũ keep wĩ mũndũ? Wa mbere nyondo nyonge ndũngĩrigwo. Ndũngĩrigwo. Rĩu ũhoro wa gap, tondũ wa mbere nĩ atumia nini mũno maragia ũhoro wa mĩaka yao. Nyanjĩrĩrie na wakwa, they don't talk of their age. Nĩ mendaga arũme, nĩ ithuĩ tũkoragwo na kĩũndũ kĩu gĩa kwenda gwĩkũria. Ta rĩu ũngĩũria mũndũrũme nĩ endaga mĩaka yake gũtindĩka No mbere. nginya rĩu yakwa ndĩmĩtindĩkaga. You say that. No atumia rĩ, hĩndĩ ciothe makoragwo Me 18. me 18. I'm 18. But that is deception. He mũini wainaga rwĩmbo akauga gĩcicio wĩ maheni. Nĩguo. Ũhenagia cũcũ no kairĩtu. Rĩu mũndũ nĩ wega gwĩtĩkĩra na language ĩyo ya age is but numbers is not language, that is not good. Ndigwĩciria we wĩ nyina wa mwanake no ũkene mwanake waku agĩkũrehere mũndũ wa rika rĩaku, mũndũ mũkũrũ. Rika nĩ kĩndũ kĩ bata. Rika nĩ wagĩrĩirwo gũcaria mũndũ wa rika rĩaku. Rika rĩkoragwo between what? Ta rĩu tuge niĩ ndĩ Below 5. I would say Below ko- 5. Na kũngĩhoteka rĩ, mũndũrũme akorwo nĩwe wĩ mbere, because mũndũrũme, mũtumia nĩ akũraga narua gũkĩra mũndũrũme. Nĩguo. There are factors that contribute to that. Ona kũmachua. Ona kũmachua na mũno rĩu tũhũthĩre kiugo gũkũra. Ona kana kũchapa. Nĩ achapaga narua, nĩ akongithia kũrĩa ageni maceraga. Oi, ĩma. Nona Na rĩngĩ ogithia angĩcoka age mbia. Menopause ya mũtumia rĩ ti mĩaka. I mean, nĩ stress. He kamũndũ karakenirie mũno karorio wĩkaga atĩa rĩrĩa wĩna stress, rĩrĩa karacokirie stressaga arĩa angĩ ũkagĩa na balance. I stress others, I also stress others. So nayo menopause ya mũndũrũme rĩ nĩ kũhara. Mũndũrũme angĩhara, menopause nĩ yakinya. Nĩguo. Because maũndũ maya nĩmo matũragia kĩhiko. Angĩkorwo biological clock yaku nĩ yahĩtũka, nona wĩ mũirĩtu ĩtĩkĩra ta irĩtu ingĩ manahika magathiĩ kũhenania atĩ matirĩ ciana. Nĩguo. Ciana ikabundithio cimetage anti. Ehe. Rĩu we wĩ mwanake ũgũthiĩ kwĩigĩrĩra mũtumia na ciana ithatũ inya na ndũrĩ na kĩheo gĩa kũhingũra mũciĩ wa ciana cia ndigwa rĩ, ndũkuona ũcio nĩ thĩna weigĩrĩra na wagũra mũgũnda ũtarĩ mũgũnda wĩna cira ũtũrĩ ũthiaga hearing na mention na ndũĩ ũgatua atĩa na we nĩwe ũkagwĩrwo. And I'm not trying to be rude. Ndĩrona kĩndũ kĩritũ ta cira wa This mũgũnda. is the truth. This is the truth. Nĩguo. Koguo wĩ maceri-inĩ rĩ, tiga haraka na tiga ũrimũ atĩ nĩ wendo. Gũtirĩ wendo wa gĩthemba ta kĩu Nĩguo. wa kũhenio. Ti tongĩ nĩ mũndũrũme nĩ mũirĩtu, na mũirĩtu atĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa mathiĩte gũtwarithia mbarathi, mũirĩtu ũyũ aciarĩte ciana inya, ciana ithatũ, erage mwanake nĩ ũkũnjũraga. Mũndũ ũyũ ũrakũraga kĩrĩa kũgũrũ gwa kũgũrũ kũhana karigũ ka ng'oe na hau hahĩtũkĩire ciongo ta ithatũ na ruga ũkũmũraga atĩa ũtanĩwa nĩ gũkũhanga, nĩ gũkũhangaica arakũhangaica agĩkũhenagia na gũkũragĩra. Ndirĩ ndaigua ũguo kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Ũkũnjũraga. No ũkũiganania. Nĩ barabara ĩhĩtũkagĩrwo mũno nĩ ngari rĩ, nĩ ĩkoragwo na nyeki. Aca. Ĩni na niĩ ndiraria ũhoro wa barabara ũmenya rogoco. Koragwo yaraganĩte. Ĩraganĩte. Koguo maũndũ maya mangĩ, you make sense, you use your eyes. You see that. Koguo ti gũtonya thĩinĩ wa kĩhiko atĩ tondũ na nĩ kũrĩ arũme me premature personality wana wa biũ atĩ we aracaria wa kũmũiga. That's a different case. Matikĩrĩ kuo aingĩ mũno. Aigua ta chiwawa. Ĩni. Na na nĩ njũĩ arũme amwe makuaga ũkũrũ-inĩ wao atarĩ a get kĩrĩa endaga tondũ ecaragia mũndũ wĩna mbia kũmũkĩra amũige. Rĩu ũcio nĩ mũndũrũme kĩũgũ. Nĩguo. That is not a husband. That's a stale birth. Nĩguo. Ndarĩ mũkinyanĩru. Nona? But a real man, because you are the lion, and for you to become a lion, No nginya ũthiĩ ũgethe. no nginya wethe. No nginya wethe. Na ũkorwo wĩna command kĩ mũhuko, na ũkorwo na mbuthi, na mbuthi itigĩũkaga ũguo hatarĩ kĩndũ. Mbuthi no nginya. Nĩ ona ũtarĩ na kĩndũ ndũkoragwo na confidence yaku. No rĩ, no mũndũ nĩ ageragia kwĩihũria. Keihũria no korwo kwanyu gũtirĩ thitima. Nĩ waya cia gũcuria nguo ũkera mũtumia ũcio ũraikia nĩ kũrengwo irengetwo. Andũ No athiĩte. reke ngwĩre kaũndũ kau nĩ gacokagia mũndũ thĩ tondũ nĩ ngũririkana he hĩndĩ tene mũno. Ndiarĩ ona kĩ. Tũgakorwo twĩna mũirĩtu na ti atĩ twakĩrĩ na ũndũ nake. No akanjĩra ndĩmũtware supermarket akagũre yogurt. Ndirĩ ona ciringi. Rĩu mũtino ũrĩa warĩ mũnene mũno nĩoya yogurt o yake. Na niĩ ndĩ mũhũtu nĩ ngugĩte ndĩ mũhũtu. Nĩ ũkwĩiyũria. Ndingĩoya yakwa. Nĩ ndũhũtaga hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Rĩu thĩna ũrĩa nyingĩ warĩ ho mũnene rĩ nĩ twakinya harĩa akamĩigĩrĩra hau rĩu nĩ areterera ndĩhe. Ũndũ ũcio nĩ wakorirwo wa gĩconoko mũno tondũ ndiarĩ. Rĩu hau nĩ hega, hau nĩ hega tondũ rĩrĩ wĩ irima. Rĩu harĩa hathũkaga mũno rĩ nĩ ũkorwo na mũtumia Nĩguo. na nĩ mũikaranaga nake mũtonye supermarket. Rĩu kaingĩ ũngĩona mũndũrũme ahetwo atindĩke tũrorĩ nĩ tondũ ndũrĩ kunu. Tondũ nĩ ũrande atĩ rĩu niĩ nĩ niĩ twathiĩ gwĩka supermarket na nyina wa cama nĩ niĩ ndĩratindĩka tũrorĩ. Nĩ ũrandehe? Ũcio ndwĩtagwo wendo. And I want to say to you, Simon, gũtirĩ wendo wa itonga. Rĩrĩa mwĩna thĩna mũno, mũndũ ũcio wakwendire hĩndĩ wĩna thĩna ũcio nĩguo wĩtagwo wendo. Nĩguo. No mũndũ ũroka rĩrĩa wĩna kanyamũ ũcio nĩ mũici. Ĩĩ nĩguo. Nĩ mũici wa biũ. Yoka gũgũtunya kĩrĩa wĩna kĩo. Atĩ ta rĩu mũndũ anyona ngĩtwarithia double cab nĩguo aranjĩta mbĩ. Ya ndũ. Ĩĩ. Tene warĩ kũ we? Na tene ndangĩendirie ũhoro wa. Rĩrĩa wĩna thĩna nĩguo true love ĩkoragwo. Nĩguo. And nĩ ũru wĩ mũtumia kũhinyĩrĩria mũndũrũme tondũ wagi ndũmenanagĩrwo. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ kũrĩ andũ so specialized na gũgũconorithia. Ĩĩ nĩ ma. Ĩĩ. Wathiĩ kũgũra kĩndũ aramenya mũthee ndarĩ kĩndũ ciaha ciaku. Ngai. Rĩu ũngĩmenya mũthee ndarĩ kĩndũ mũndũ nĩ ekĩraga mũndũ kĩndũ. Kana ũkamwehereria. Because I would say this, never subject somebody you love Nĩguo. to mob psychology. Very true. Mathitanga macio. Ta rĩu irarĩ just yesterday my daughter made fun kidogo. Tuikarĩte ũguo nyina nĩ ũragũra nyama. Rĩu aciarutwo rĩ my daughter gave me that money. Acha magana maigana matano. Sasa daddy peana. Zikanunue nyama wewe ndio unapeana. Nĩguo. No, it was a joke. But to me I said, rĩu korokoro biũ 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 ndirĩ rĩ. Nona mwana ũcio nĩ anjoya igũrũ. Gũtigatuĩke nĩ nyina wĩkaga atĩa? Ũgũraga. No nĩ kũrĩ rĩngĩ nĩ kũrĩ mũirĩtu kwanza ũngĩgũconora nginya mwathiĩ nake handũ. Leta bill nilipe. Ũguo nĩ ũru. He mũthuri haha Nyayo market areheire mũhiki akĩmũgũrĩra ngũkũ. Mũhiki ũcio ngũkũ nĩ ndarĩ hau ũrĩa ararĩa rĩ na ndwara ihana ta mĩ hau na njũragia atĩrĩ andũ a me njiara icio no wĩhokere irio cia marugĩte nĩ matheraga moko ii. Rĩu mũrĩri ũrĩa arĩirie ũguo agĩitaga ũguo rĩ mwanake ũcio kana mũthuri ũcio nĩ acokirie na thutha mũno. Kĩririkana ciana ciake ciĩrĩga kũrĩa ngũkũ rĩ. Mama acamũrire mwana mũirĩtu ũcio rũhĩ. Tokĩririo nĩ marurumĩ. No mũhiki. Na ndarĩhire. Acamũrire mũirĩtu ũcio rũhĩ akiuma. Nginya ũrĩa wendagia tondũ mũtumia mũrata wakwa ndetirie. Everybody just got shocked. Comment where are you? Can you imagine? No rĩu nake mũthuri ũcio no wawara tondũ nĩkĩ agĩrĩte nake hau. Mũgũthire ũrĩa mũgũthire. I'm telling you. Ithuothe twakĩhũnire. Nĩguo. Kaĩ kwagĩa kĩ? Ĩĩ nĩguo. Na akiuma na agĩthiĩ. Nĩ ũkũhiũkĩrwo. Menya mũndũ ũraitanga. Ĩĩ nĩ ma. You see that? Kĩhiko gĩtiegeragio na kĩhiko kĩ mbara kĩ ũritũ wakĩo na nĩkĩo mũndũ ũrĩa wothe ũgũthiĩ gũtonyerera kĩhiko kĩene. Penalty yake nĩ gũkua. Okay. Ĩĩ nĩ gũkua nĩ maandĩko marauga ũguo. Thimũ 631 mũici angĩnyitwo arĩhaga maita 7. Gwata famĩlĩ yake kũnyitwo mĩgwate. Ũrĩa ũtharagia ndeciragia. Kĩrĩa acemanagia nakĩo no nguraro. Mangĩkanyitwo mũndũ ũcio angĩkanyitwo mũthuri wa mũtumia angĩkamenya. Gũtirĩ compensation. Ĩĩ tigakue. Okay. That's how terrible it is. Na nĩ wega gũtĩĩa mohiki mene, nĩ wega gũtĩĩa. Rĩu ona ithuĩ twatuĩka ndungata tũtige gũtuĩka tũkai. Because you can never manipulate or control other people because o mũndũ ena blueprint yake ya gũikara. Nĩguo. Kũrĩ andũ madecidĩte thĩinĩ wao nĩ piripiri. Nĩ piripiri acagũrire atuĩke piripiri. Na mangĩaga gũkorwo mahana ũguo matingĩthiĩ kũndũ. Okay. And I thank God because rĩrĩa wacaria Ngai, Ngai nĩ akũheaga the right person. Ta rĩu niĩ thĩinĩ wakwa nĩndathũire mũtumia mũnegeni. Oh. Rĩu nĩ kũrĩ andũ manegenaga ũkaigua ta meretie cassette. Misstatement. Akarekania ciugo, akarekania ciugo. Nĩ mũtwe. Na maandĩko marauga nĩ kaba gũikara kona-inĩ ka nyũmba. Ũkĩra nyũmba ya mũtumia wa kĩmbĩmbĩ. Nĩguo. Nĩwe wa kĩmbĩmbĩ. Nĩwe wa kĩmbĩmbĩ, nugunugu. Na ndahũnaga, ndaiganagĩra. Nĩguo. Nĩ bunjo hĩndĩ ciothe. Iye, mũndũ bena bacigana. Nĩkĩo mũndũ oraga, nĩkĩo mũndũ aithagia. No, wacoketie akorwo oĩ gathũngũ ma. Nĩguo. Atĩ nĩkĩo mũndũ. Nĩkĩo mũndũ oraga. Mũthuri no gwĩkirĩra akirĩire. Nĩkĩo mũndũ aithagia. No, rĩu rĩ, ndĩrĩ njega rĩ, ndĩtũngana na mũthĩ mwega. Ndika nĩ Gĩkũyũ kĩu. Ndĩrĩ njega rĩ. Oh, ndĩrĩ. Ndĩrĩ njega ndĩtũngana na mũthĩ mwega. Okay. But by the grace of God we make marriage. Rĩu acio ngũkwĩraga matige kũ-influence nĩ rĩrĩ nĩ thuti. Tondũ no ũkorwo kũrĩ mũndũrũme ũngĩ ũtonyaga na ũrimũ nĩ gũkorwo kararĩ mũkoroku nĩ kũhũta ahũna rĩ akaigua ndikwenda ũyũ. Nĩguo. Nĩ nyonete cases cia arũme arĩa mathiaga nĩ expert na kũhira na mahu. Arĩkia kũhira ũcio nĩ arenda kũrehe ũngĩ. Ndarona ũcio takahirwo ihu. Nĩguo. Ona? Because Simon, life is not just sexuology. Whatever that means, take it. They are beyond the things. Life to already beyond maũndũ maingĩ. Responsibility, and that's why even before you get settled in marriage, you need to share. Ciana iria mũkenda gũciara. See that? Na kũngĩhoteka nginya mũname ciana cianyu mũtaciarĩte. That's what we did with my good wife Esther. We named our children. Okay. Even before they were born. Na mũkabanjetera ciana icio. Yesterday my daughter made me funny, made me really feel. Anjĩraga atĩrĩrĩ, mbona nyinyi hamũkũtwekea pesa? Atĩ we rĩ, nĩ aigĩire mwana wake mbia. Mwana ũrĩa agaciara. Emergency maratũtwara ciake cia cia mĩthabĩra. Nĩamũrio mũigĩire cigana? Nĩ 200. Hau nĩ iciarĩte nĩ 900. Aya. Ena idea. Ona idea. Kongethaka na ũndũ ũcio. Mbona tunatabika hivi hamukutuwekea? And sometimes Simon nĩ wega kũgĩaga na candid talk even with your children. Mũkaria maũndũ wanasema ongea ikutoke. Makaria maũndũ manyu maka. Very true. Mwana ũcio agĩkinya kwaria ũguo nĩ kuona rĩrĩ you are struggling. Ĩni. You are struggling. And that is the good part of marriage. Ate nĩ mũra struggle tiga kũkendaga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mara nĩ pesa pap. Nĩguo. When there are this that small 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 struggle. Ngai nĩ aingagĩrĩra. Nĩguo. Thank you Bishop. Ona ndikwenda kũria kĩũria kĩngĩ. Ndũkorie. Ngwenda ũmũthĩ twambe tũrĩkĩrie hau. Na icio ingĩ ndĩnacio ngwĩciria nĩ ngũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tondũ ngwĩciria nĩ twathiĩ almost 1 hour 30 minutes of which nĩ twakorwo na show njega mũno na twaugire tũtitaraga thimũ. Tũtitaraga thimũ. Tondũ ithuĩ tũtirĩ thimũ. Tondũ tũtirĩ thimũ. Hingũkĩte ta njanji. Na ndũngĩtara thimũ. Na without apology. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ndũngĩtara kĩrimũ. Rĩu wahota kuga ũguo andũ mecirie nĩ gwĩtĩa ũretĩa. Ti gwĩtĩa. But that is the truth. Ũngĩtara kĩrimũ. Nĩ ũthiaga kũgeria gũkĩonia fact no ũrĩa kĩũĩ nĩguo. Anyway, thank you so much Bishop for today's great show. Yes. God bless you so much. Amen. Na nĩ ũkũmahe namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũcommunicate nawe. Mũndũ ũngĩenda gũcommunicate nĩ gwĩka atĩa? Ũmũthĩ nĩ waririe gĩthũngũ mũno. Na ndikorwo ndĩ mũthomu, ndikorwo ndĩ thimũ. Mũndũ ũngĩenda hihi kũheo ciugo cia counseling, no maranĩrie nawe. Mataro. Ona ngwendaga gũthoma namba ĩyo no ndona kaba yume kanua-inĩ gaku. Kaba yume. 0723 24 1120. 0723 24 11 20. Nĩguo. Na ririkana ũmũthĩ nĩ Wednesday, nĩguo tũcemanagia Muoroto FM Very true. thaa 4 cia ũtukũ. Ĩni. Asante sana. Ĩni, na nĩ ũrageithio mũno nĩ Mũnyeki Sonko. Mwenye Kisonko, mũgeithie mũno. Ngenagio mũno mũno nake nĩwe. mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũmũgeithia twĩ nake. Nĩguo. Thank you, thank you so much. Ngai amũrathime mũno na mũkĩgĩe na ihinda rĩega nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no tũkonana. Asanteni sana, we love you so much. Thank you. Thank you.